Rucini rungi rwega muthenya wa umuthi na maundu makiro mega twahota gwikinya mahiga anake ni maragitigire maingi muno kwa Thika Road no twagikinya ni undu wa mwathani Efeso 4:29 Efeso 4:29 roiga atiri tigagai kwaragia miario miuru aragiai o iria miega ya guthondeka na ya guteithiriria nigetha andu aria mekuigua mukiaria makaguneka kana maigua kiugo kiu Efeso 4 ni tini nyandikite kirikaniro kandikirwo na itale muciari Efeso 4:29 tigai kwaragia miario miuru aragiai o iria miega ya guthondeka na ya guteithiriria nigetha andu aria mekuigua mukiaria makaguneka to kwiciania ni ciugo nyingi tugikorwo tugithie na mbere o tugigithomaga muthenya wa muthi muthi tukwenda muno ndenda gucoka ha kuri musema kweli wako haha tegirikia ningia Filipinya kama harika inyanya Filipinya kama harika inyanya no yaroiga atiriri ngirikia ario na ari aithe witu ngumwira ati mwiciragie maundu maria mega na maundu maria mangigathiririo maundu maria mama maundu maria matiku na makihoto matheru makwendeka ona magitio no tuthira meno tugithomaga ciugo ici o muthenya ningi ona Johana 1:3:18 ndenda nari professor Kagwanja nari atuike muhunjia kura ona kwa unia kurite Johana 1:3:18 atete wana twakwa tigagai kwendana ona miromotu rekei wendo wanyu ukoragwo ari wendo wa ma uria wonanagio na cieko Mike ndari na kioneki uria giukagira mundu we haria oriri weigirira wa na ni wahunite ndari tega wajiku ni ukwe nake ti muthaki hakie hari kuruga ni ndumbo ni tukinyaire drona wina githii na uratuhe kiugo kiria kiragwo ati ikaragai mukenete mwe thiini wa mwathani urakarite muno ndoheire haha muno kioheire haha no tutaingire ona andu marekira kuihana kateini atigana icio giakwa kirai githomo kirani kiria kio ni kiavio kirani kiria kio riu uningiririe nyambe njoke cukuru riu ndaikara uguo ndeciria riu ona ningukwira tuthie tuone muthuri ugwitwo riri ni niwe uthomithagia Dr. Evans Joroge David Joroge Evans niwe mwarimu wakwa ndramenya ni riu ninguthie ndimwire riu muthuri uria rikioke kirathi na ni nguga ndiguthomithio ni mundu ya ndagitari na ni anyonie maratathi ti makwega niguo ngi hana kanafo andu makaigua gaya kama wakiri daya ma professor na ina itonga na by the way kwina maundu itagekaga muno horo wa guthika andu umacio ni ndi wa ngombo ciakwa wa murwo liturgy yothe ni ngathika andu uguthika kumabatithia kumahikithania uteto maundu ingidelegate na kuhaka aria arwaru maguta na kumahoera liturgy koragwo yothe ni horo mwega rĩu ndakumisia muno njenga muthenya wa ira na tutananyita ugeni hena kaundu ndeuria umuthi ta riu ukiuma Thika Road ugoka haria KU anake matigite mahiga maria moyagwo na kaboko moe boulders tukwenda kwira China ri meherie mahiga macio bara meherie mahiga macio matigire ku toru anake marwa makamaiga bara njenga ukigana mutino ndungihonoka very true ni wakimenya riu ndakora na Kenha tucokie ngatho ni ndakora ni omekweheragia Kenha ni ndakora ni makiheria nyamu icio riu makoya kanyamu kau uguo riu makacokia uguo na kirini ire yao kirini riu ni meheria nginya kuga tagateini toru anake no maroya ni ndio anake acio marahuta hinya ucio ku riu haria KU ni hoima haria Safari Park no utanakia Safari Park KU University hauja ni hoima
wambata harĩa wahĩtũka Osops rĩ he bridge ye hau namiona hau kule wax hau naho nĩ hau na mahiga oro macio nona mahiga macio woka harĩa Safari Park mauma ho woka ha nĩguo thiĩ na Garden City idona hau naho nĩ hauma mangĩ rĩu ũkĩmenya rĩu mathĩna macio ũrĩa mahana pole muthenya wa ira nĩ ũrarĩ muthenya mũraihu mũno na muthenya muiro a dark day you know muthenya mũcabu mũno muthenya wa ira no tugacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mĩhũmũ na gũkorwo atĩ tũrakĩrĩ okuo na tũrakĩwona kũrĩ angĩ maracũnĩirie kũrĩa gwĩtagwo gĩcagi kĩa Ndũrĩka na tugacokeria Ngai ngatho no nginyagia twĩyũrie kĩũria kĩrikĩru na nĩkĩo athuri aya me haha rũcinĩ rwa mũthĩ tũranie ciũria icio ndikĩru cia kũrania tuthiĩte ha twĩ ta bũrũri nĩ ha nĩ gacĩra karĩkũ gaka tũgereire gacĩra very rocky na twahota gũkinya handũ tukore handĩkĩtwo the end. Professor Peter Kawaja, karibu sana. Asante sana. Ona nguo iria wekĩra ciĩna ihoru nĩguo tondũ mũthĩ ti ũngĩkarora mũndũ ũrĩa oima gwake mũciĩ nĩguo kwĩraga mũndũ iria nayo wale ingĩ njigua koragwo na kagoti keho gathaka mũno ka pink ndahoete gwakwa gathi wa Gachagua kũrĩ kangĩ koragwo ka red nĩ wani kau ka red ndahoete na kũu ndoka nako studio ukamenya nĩ ngenete mũno tondũ nĩ nĩũrĩa kĩrangi kĩa mũthemba nĩ ndikarorire kĩroko na ndaigua ndingĩhota gũgekĩra ndarora kangi tondũ oguo njengwaiga muthenya wa ira andũ akĩrĩ mwega no mbere ya tuthiĩte hau kambe ngwĩre ndĩrarĩ na Sunday njega mũno tondũ tũrathire kũrĩa gwĩtagwo Kagũndũ-inĩ ACK Church gũikarĩria mũthuri ũgwĩtwo David Mbugi wa Gathuki gĩtĩ ta reverend wa kũndũ kũu na tũragĩcokire gwĩka harambĩ nĩgetha one kamũtoka tondũ karĩa nako karatuĩka nĩ karanyua thigara nĩ ngari ya mwaki nĩ iranyua thigara na rĩu ũngia gakari kaguo tũrerirwo nĩ Canon mũtumia ũgwĩtwo Royce wa Kuria aratwĩra gakari ka mũtungatĩri nĩ kwenda kangi rĩu gakari kau rĩu tũrakĩhũthire kana tũrarutire indo iria tũrakĩrĩ nacio nĩgetha tũkĩmũteithĩrĩrie na tũkũmũhoera Ngai one gakari kega nĩgetha ahote gũtũtungatĩra tũima hau nĩ ndĩrambatire kĩndũ ta kilomita 3 kauguo tũrathiĩ macakaya ma Boniface Mwangi wa Kariuki mwanake ũrĩa wĩrĩga kũrathwo haha taũni tũrakĩrĩ atongoria Mũrang'a tũrarĩ na mũndũ ũgwĩtwo governor witũ Kang'ata tũrarĩ na senator witũ Joe Nyũtũ na atongoria aingĩ a ngathĩ nyingĩ marakĩrĩ kũndũ ma MCA mothe ma Mũrang'a ndĩramonire kũu nginya mũirĩtu witũ gwĩtwo City ararĩ oro hau na ũndũ ũrĩa ndĩronire nĩ atĩ bũrũri nĩ wambĩrĩirie kũrakara na bũrũri nĩ mũrakaru na nĩ wambĩrĩirie kũrakara tondũ niĩ tũikarĩte kahinda karaya mũno tũmenyanĩte na mũthuri gwĩtwo Kang'ata no ndirĩ ndona akĩhiũkĩrwo tondũ Kang'ata akoragwo in all smiles na hĩndĩ ĩrĩa ahiũkĩrwo ta wakiri agaikara thĩ akandĩka marũa no ira nĩ ndaiguire mũthenya ũcio ndona nĩ arahiũkĩirwo na justifiably tondũ maũndũ marĩa tuonete kũu ti mega ima tu mwanake wa mĩaka 22 na wacoka waikia ahũra ndurumeni mũciĩ ũcio gũcia no wararĩ mwanake wa mũciĩ ũcio kũringana na mũciari wake noguo kũhana rĩu ũkakora akwo nĩ aguka we ya mbero na arĩa angĩ ti andũ akenu rĩu sad nĩ kũririkana ndandĩkĩte article ngoiga nĩ kũria ndorĩtie kĩũria tondũ ndiendaga gũcokia tondũ nĩ ngĩandĩkire njuge inside Kenya's low intensity civil war nĩ ngĩaigire ũguo no ngĩũria is Kenya in a low intensity civil war. Low intensity civil war nĩ kuga nĩ ũrĩa wakagia riko ũkĩenda cai ũikare wĩ mũhiũ no ndũrenda ũtherũke ũkanyihia riko ũgekĩra kanyamũ kage nĩ 6 kana 1 gaka ka mbere ũkanyihia riko no mwaki nĩ mwaka mwaki nĩ mwakanu no kwambatia ũngĩambatia temperatures rĩu ũkwarĩtie ũhoro wa gũthiĩ cukuru ndĩritũ gũcoka cukuru gũthoma rĩu harĩ mũthuri mũrata wakwa acokire cukuru security advisor wa thirikari deputy security advisor wa Ruto na kĩrĩ mũrutwo wakwa kũrĩa university twarĩ na debate nditũ mũno nake ya mũrutwo na kĩrĩa tondũ akĩrĩ na ofici yake
na ni ndio na yakwa kũrĩa university na gũkũ kwa ũgĩ tondũ nĩ ndutaga wĩra in the knowledge industry na knowledge industry ndikaragwo nĩ mũndũ ũrenda itherũ tondũ wĩna knowledge rĩu nĩ akĩnjire anga nĩ professor hau aria anga nĩ ũroneka ta ũracoka ndamwĩra acha coka mathomo-inĩ tika office coka kĩrathi ũka kĩrathi twari hĩndĩ ĩrĩa wona andũ moimĩra magwa mabarabara ũguo ndĩritu aroiga makambĩria gũcommand na state nĩyo ĩna monopoly ya violence nĩ kuonania state nĩ yambĩrĩria rĩu mbara nĩ yaingĩra tondũ you just need maybe a 20th one out of 100 ya anake acio maroimĩra bara matuĩke armed tũingĩre full fledged civil war no magĩkĩrwo ũguo ndĩritũ na ũkĩrũgama hau wĩkire atĩrĩrĩ matuĩke armed na mĩcinga yes tiguo ndauga tondũ already mena mĩũthĩ tũtiuga ũhoro wa mahiga mena mĩũthĩ na tũkwaria ũhoro wa mĩũthĩ ĩyo yumĩte kũ na nũ ũramĩrehe mena mĩũthĩ na gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma yũke na kana ũyũ nĩ ũndũ mũgeni tũrona tũtonete 1980s na 1990s na wakiri Macharia Njeru wakiri karibu sana asante sana ureho ndeho muno bana igor nituranitwo muno twĩgiathĩ gitu no tũrĩ ona mweke ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩ mũndũ we muoyo rĩ harĩ ithenya harĩa kuona na kwaria karibu sana geithia asante nĩ wega muno nĩ nguga atĩ wa mbere nĩ kũmũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũgĩtwĩta gũkũ tũkĩaranĩrie tondũ bũrũri ũyũ nĩ witũ na maũndũ marĩ maritũ no mwaka tũthiĩ na mbere na kwaranĩria ni hakwa nguga tutigakue ngoro na andu itu matigakue ngoro ni taitu ino kuri hindi kinyaga itu rigako ni ria twika riiro piu gukagea na nduma makakua ngoro no munya kore okoro ni hoti itu riu riri gukari ni gucoka gukagea na ki no theri koguo kaida kaune gukinya na tukoro tukimenya ati bare noti bara ya tuge ati ni ya ruriri rwitu ni maundu mari bururi wothe tondu ungitara mathina maria marehetwo nginya ni thirikari no ikuri mara affect mundu wothe na ndarora muno wedi wa thirikari no iho ni ati mangienda gutwika ati ni uhoro wake ni andu a munini wa Mount Kenya ikuhana ta kwerekeria bare nigetha twane twatigithanio na nduriri ingiri thiini wa bururi wa Kenya koguo tukorwo twina ugi ona andu itwothe tukorwo twina ugi wa kumenya ati tutigetikire gutwarwo raini yo mundu areka atia arage gututwarithia yakorania ati ni uhoro wa ruriri wa Mount Kenya na kabira iringi tondu uti uhoro wa kabira iringi na ati andu munene witu wa Mount Kenya ni mundu unyitanite na imara maringi magathukia bururi nigetha mahote gwiteithia na makahota guhuthira siasa cia kugeria gwika atia kugayania andu kogo munene witu ithio na ithu tukirege na turege horo wa bara tutikerekie tutirege muno kwerekeria utundu ino ni ndurika tuko twina ugi ucio turete udatara ndona akorwo ni tandu ara marora guko na he mundu gwitwa Albert Ojwang ti Mugikuyu na ni arakuire ni undu wa ukiuragwo ni thigari ndonire kura Kitengere mwanake uretwo Brian Kimutai anakenera huriro rithathi na reka atia ndukona cirutia Gikuyu no ukona pio atiriu imara marira acario ithigaho igacine biashara cia kuria andu itu wa Mount Kenya ito riu ni ga strategy karahuthirwo ga gwika atia gakwenda kuonania ati ithuĩ nithuĩ twina mbara magathi makĩhũra nginya anake itu no na riu ni mambia kunyitwo riu tari mwanake gwitwo wa Kawanjiru na mwitu uretwo wa Njikũthiga makanyitwo makambia guchanjwo ati na anti terrorism ndronire mbica itari ndona ni ndi wakire riu wina miaka 32 igoti-ini ndi ndona kundu thigari cia anti terrorism irathi ikaingira na hinya mundu ahetwo bodi akarutwo tari mundu uroragite andu aingi muno na munini wa terrorism magathi makanyita mwanake munini wa miaka 31 akarutwo mwiritu munyinyi wa miaka 24 wa Njikũthiga magathi makamunyita ati kumutuika ati anti terrorism ndonira ningi ni manyita mujumbe gwitwo Mukunji riu ukona ni barereka ate irerekerio hari andu akura Mount Kenya nigetha kuonania ati riu ni mareka ate
na orocio ni ũrandigithia mũno tondũ niĩ nĩ ngoretwo ngĩmwĩra nĩ njugĩte ha mahinda maingĩ ndĩ gũkũ ngoiga atĩ niĩ ndiathũrire Ruto tondũ niĩ nĩ ndĩkĩmuona ndoiga mũndũ ndagatũtwarithie handũ hega no ukona rĩu mbara yarekeria mũthuri ũyũ gwĩtwo Gachagua na makĩrĩ ũrata nĩwe wamũteithirie na gĩthia gĩka atĩa agĩkinyita nginya gĩtĩ kĩu wacoka wambĩrĩrie kũhũra mũndũ ũcio mbara na supporters ake mbara njuru tondũ mũndũ nĩ akoragwo nĩ agĩrĩirwo gũkorwo na ũngai na mũndũ anagũteithio na mũngĩhĩtania nake atĩa niĩ policy yakwa njugaga atĩ ona mũndũ angĩkorwo anagwĩka wega ona mũcoka mũtuĩke nĩ mwakĩhĩtania mũndũ ugĩte atĩ kũrĩ raini ũtangĩkĩra ũkoiga mũndũ ũyũ ona akorwo twahĩtania nake rĩ harĩ nditangĩka atĩa nditangĩmwĩka ũcio nĩguo wĩtagwo mũndũ no niĩ ndĩratara ngona mũndũ ũyũ twĩ nake ndarĩ gwĩrigũcie na mũndũ niĩ ndiũĩ bwana Gachagua tũtirĩ twacemania ndikĩrĩ ndimũrata wakwa ndũratonya DCP no nĩ ndirĩ kũ na ndĩrakĩingĩra but bara cia kũmũhũra ũguo na kũhũra kũmunyaria na kunyarira supporters ake na kunyarira andũ innocent ndio kwambia kuingĩria bara nginya kũrĩ ciana mwana ta ũcio wa mĩaka 31 mũirĩtu mũnyinyi wa mĩaka 24 wamutua atĩ rĩu nĩ terrorist wa mũcharge kai mũndũ mũtongoria kai ũtangĩkorwo wĩna mũndũ nginya ta wa mũciari icio nĩ ciana ciaku tondũ rĩu tarĩu ona ndĩkũrora ciana ici nginya irahũrwo ndĩciringithanagia na ciana ciakwa ũngĩhota ũtuĩke atĩ rĩu ũratreat mwana ũcio na njĩra njũru wĩna tondũ nĩ bara ũrahũra kĩ ũrĩa mũrahũra nake bwana Gachagua ũkambia gwĩka atĩa kũnyita andũ aya kũmahũra bwana mũkũnjũ nake nĩ ndimũĩ no mwecimia ũcio nĩ nyoya nĩ mũndũ mũgima mũno ndarora nginya siasa ciake nginya ũrĩa akoragwo akĩaria rĩu no hathiĩ ningĩ watuĩka atĩ ũramũnyita atĩ tondũ nĩrenda kũmũhũra tondũ ndaragũsupport njoke njuge abunge aya marasupport thirikari ĩno nginya akuma na kũu Mount Kenya nĩ magĩrĩirwo meyũrie kĩũria kĩmwe na nĩ ndirĩ na bara nao na ndirĩ na ũru nao gũtuĩka atĩ ũrathiĩ na mbere na kũnyitana mũndũ ũrathiĩ akĩhũraga andũ arĩa marĩ gwaku mũciĩ-rĩ icio nĩ hakiri cia mũthemba ũrĩkũ ũrona ciana ikĩũragwo ũrona biacara igĩcinwo ũrona rĩu andũ makĩambe kũnyitwo bara cia siasa ugacoka ũgatuĩka atĩ rĩu we ũrathiĩ na mbere na gũsupport mũndũ nĩ ũndũ wa siasa ũcio ti mũndũ ona hanini twanyita teke njenga otaika oro ĩmwe teke tũriganĩrie bara cia Gachagua na Ruto tondũ nĩ aratanga mathomaga rĩmwe ngũcia mathomaga hĩndĩ ĩmwe ngũhe experience ya ũrĩa maũndũ oro merenderwo nĩ Raila kĩrĩa kĩratũmire njage gũka njenga nĩ harĩa ndakũria TRM ndakora mũgĩko hena andũ maranjũria wewe mũborithi are you an officer ndateithirio nĩ rĩ nona kĩbandĩ gĩa gũkũ nĩ kĩega kĩbandĩ kĩa wĩra-inĩ kĩbandĩ kĩa Raw Media Service ndakĩra mũndũ ũcio mũndũ ndathiĩ kĩmũrĩ nĩguonaga rĩu rĩ arorio nĩ mũborithi ũrarĩ harĩa aya arĩ marĩ civilian so tiramenya kana mararĩ borithi ka mararĩ andũ ka mararĩ no nĩ harĩ na mũborithi harĩa mbere na mũcinga aramũria atĩrĩrĩ huyo ni nani ni civilian lakini wacha apite ndagĩtĩkĩrio no ndakinya ningĩ wahĩtũka tiare mũndũ wagĩthiĩ na harĩa hau gatagatĩ kau harĩa Kenya tent tene nĩ kairia kau rekaita ithaa rĩmwe rĩu ndĩrauria ona ndathiĩ harĩa rwarakarĩ ngũhĩtũkĩra ũguo ũgakinya gũkũ nĩ kũrĩ ngakinya kĩndũ thaa thita hwainĩ rĩ kũrĩa ũĩ mũno mũndũ akorire maganda merĩ ma buruburu gwake bedroom nyũmba rĩu ndĩreuria atĩrĩrĩ njenga ndĩnyikia oro ũguo thaa ici rĩ nĩ twakora mahiga ndio kana nĩ thirikari ĩraiga kana nĩ andũ nĩ acio maruta wĩra ũcio mũndũ utaga nake wĩra hana ndige kũmũgweta rĩ aruma na gũkũrĩ mũrũkũrora mĩtambo itũ njenga akĩinũka aikara ngũcia na gũkũ membre araikĩirio nĩ anake Jackie nĩ Jackie koguo Jackie na tondũ anake acio ũngĩ matikĩrĩrĩ ĩrĩkwo nĩ maragĩte kũrĩ ngari ingĩ no araikagĩrio Jackie nĩguo eke atĩa arũgame mamũi kwa ena mĩgĩko ĩrarĩhagio andũ rĩu professor ndĩrauria atĩrĩrĩ mwena njenga so twĩ thĩinĩ wa anaki katwaciraiti thĩinĩ wa anaki na njoke njikie kĩũria kĩu kũraihu mũno rĩrĩ mweri ũyũ andũ maratira makĩgana gũkũ mweri 10 njenga we na rĩ 2027
tungigokira ri kura ici mwiganaga nacio ri ni ndigwiciria ni njengania no nyume uria ndironire ira nguremwo ona hoide by the way tinacoka gukakinya wira I didn't ndio no aririe tondu ndio tino rangira njenga Jeff Tiroka ona kera kioi ni aronaga maundu mothe kurahanaga na mbere riu ndiauria atiriri turi thiini wa anake twiha ta bururi eke tugi atiriri tutire hega tondu nuga gimuthugu igaga we have entered a slippery path ni handu hatendero no gwe anytime na ni ngwariti horo wa article yakwa ni ngoragwo ndi columnist kwa miaka 15 itukite former columnist na makiria miaka 10 ya kwandika nyandikaga na ndandikire article ndigiciria muno ndorori atiriri Kenya ri tuli iyo ndaugaru intensity war civil war na ndakwira debate turare nayo na mwanake ucio kana muthuri ucio tawo niwe wari commissioner wa police ogutwo Boinet mutu wakwa kule University of Nairobi areka security studies na ni tu na debate na ni ajikaria tuli ha ajira ni aguthii athome mafuku nigetha tuone tugikatia tondu mundu aigiraga civil war hindi ria raia yanogio ni thirikari kana wathani uria wikuo ikoiga niwe gwikatia protect riu akinya hau na thirikari ikoigaca ni ithuĩ twina hinya wa kumurangira ito monopoly of violence tondu gatiba yugaga thirikari irathana na wendo wa andu na hinya wa andu na gwitikirwo ni andu iyo ni legitimate na thirikari iyo niyo ina hinya kana wa gwitikirio gukorwo na matharaita sorry thirikari irathana na hinya wa andu na gwitikirika ni andu gwitikirika ni andu na igacoka ikatuika ni ina kirathimo ni njitiririe maguta ni andu ni andu tondu andu nio thirikari aya ngio the mathanaga on our behalf athamaki aria mendaga gwathana na githuri kana koigio terwo moigaga ithio wathani witu ndumite kuri yumite kuri Ngai no na ukambire kuga wathani wakwa umite kuri ki kuri Ngai we tinyu muhete nigetha ukomereria ki andu niho hakinyire tukiuga acha gutire mundu withi woyaga hinya wake kuma iguru Ngai atumbire ithuothe tuiganaine agicoka agituhe hinya ucio o mundu na kahinya gake o haria turi kahinya kao niho twahe wakiri njeru twamwira umuthi niwo gutwika epoa na niwo guturagira epoa arathana hau na wathani wake wandu ngwenda gucoka hau tondu njiritu ni aria kiria kiritu muno atongia tucokie kiuria gia kiria haria turi twire mugikuyu na mwiroreri wothe urerora inoro muthenya wa muthe kimuri na tukite hana ugi witu wothe na tutietigeirie na tutirauga ati tukwaria shararuku gitana ndumo gite atia ni tu wakiri njeru twarie shararuku gitana ndumo gite na turoga gita ni undu wa riri uma no ugikinyia kwa mwathani ni tu tuthomagira haha ndiria utekwenda gutuhura ruri ndi ukuga na bara nyingi muno turari handu hega muno hajenzi mundu gatome ka mai gacuba ka mai thimo yaku na waigua ni urenda Kenya muno ukoya federa hau niho turari niho twari 2024 ciana na nikio twarekereirie ciana citu na tugicihe ginya tigiti wa guthii nigetha maitu wa tondu kana gaku no kanoge koe boda gacoke ki mucie kana uba kana koe uba gacoke ki mucie tule tukwenda guikara kule street tule rwimbo hwaini kule street-ini gutiri indo cia andu ciathukagio gutiri muthigari wa guraraga gutiri nyumba ya cinago hau niho twari tiga hindi iria riu twambiria kuratha ki ciana na hindi iyo noguo andu amwe metire njuhega ati megutucokia kuria twari kindi ya Moi hindi ya Chinkororo hindi ya Sungusungu hindi ya Machuma hindi ya Mungiki hindi ya Kenda Muyuru hindi ya no kuririkana jeshi la mzee aria maroka na miti ya macembe farafara ni ndamonire 1997 niguo miti ya macembe yaingirire in the streets of Nairobi for the first time ngiona
Mũngĩki na rĩu anake rĩu imaramari tiria aitũ tondũ andũ macambagia Mũngĩki wathoma tondũ I'm the scholar wa Mũngĩki nyandĩkĩte mabuku na ngandĩka articles irathomwo Oxford na kũrĩa kũngĩ Mũngĩki tiarĩ itoi marĩ anake airĩtu manyitanĩte nĩ ũndũ wa andũ arĩa mathamio kũrĩa Rift Moro na mĩtitũ ĩrĩa marĩmaga nĩ maingatwo megwĩka atĩa makĩambĩrĩria gwĩcokanĩria marute mawĩra mao rĩu thirikari ya hĩndĩ ĩyo nayo ĩkĩmenya ĩgwĩka ũrĩa thirikari ya Mũngeretha yekĩte nĩgetha nine mau thirikari ya Mũngeretha yarehire mũndũ gwĩtwo Ian Henderson akĩambĩrĩria gũthika andũ tĩri-inĩ na nguo nĩgetha inunge ta cia mau tondũ mau aikarĩte mũtitũ atĩ arĩ harĩa no amenywo nĩ mau ũroka na nĩ maramenyana ũguo kĩndũ mũndũ tangĩmenya nĩ ũguo rĩu na njĩra nguhĩ ndĩritũ Mũngĩki makĩingĩrirwo nyamũ ũcio strategy ya Ian Henderson ĩkĩingĩra hau makĩreherwo tũkunia tũu nĩtuo twanyitire Kĩmathi tutwaratha Kĩmathi nĩtuo twatũmaga mathenge more gũkũ tondũ mũno ũrĩa gwathiĩ na no macoka kũnyita mũndũ gwĩtwo Ihura na Kago rĩu nakuo gũkũ rĩu twambĩrĩria ũhoro ũcio wa Ian Anderson wambĩrĩria kwandĩka goons irarangĩrwo nĩ thigari nĩgetha ithiĩ barabara rĩu ira tũrona nĩ kwaingĩra another thing 1980s kahũa ka Mũgĩkũyũ na macani makĩninwo macani makĩrĩa kũninwo tondũ wa kũrĩa moimĩte tondũ to Mũgĩkũyũ wĩnamo mena spread no kahũa almost exclusively gakũraga wega Highlands cia Gĩthii na Mount Kenya right na warora kũrĩa Elgon Mount Elgon kugura kwĩna kahũa kega tondũ Arabica coffee ĩkũraga in the Highlands Mũrang'a gwitũ tondũ nĩkuo kwega mũno nĩkĩo nĩ iganjo rĩa Mũgĩkũyũ kahũa gakũraga kaigana Nduramuthi plums ĩno ũrĩa gekanene harĩ tata ũmwe Grace Wanjikũ ndathiaga gwaka kũrĩa kahũa nĩ ũrĩa harĩ gathaka heruĩte piũ ndiũka nĩ ũranyita kahũa kanenehete twakahandĩte nginya rwembea rwa nyũmba right atĩ kũira mũkoyo mũgũnda mũgatonya nyũmba mũkahingũra matirisha mũtuagĩre ndirisha-inĩ mũtige gũte mathaa nginya mbura ĩhogerie ngororetie mũndũ gwĩtwo Njenga ndĩrakwĩra hĩndĩ ĩrĩa Moi erekeire kahũa no gũthira gathirire na ithuĩ andũ a Mũrang'a mũndũ wakaga nyũmba ya mahiga warĩ na matatũ ciake watwaraga ciana ciake cukuru rĩu ũmũthĩ nĩ andũ a kũheagwo irio nĩ ya Sabina Chege na arĩa angĩ humanitarian assistance ya mũndũ wĩ iganjo ũkaheo noe na ndũĩ yumĩte naku nĩwona rĩu thĩna ũrĩa twareherwo rĩu nĩ twakinyũkia ikinya rĩngĩ twambĩrĩria kũrora Maguna mũndũ wambĩrĩirie gũcokanĩrĩria tũindo twake agetongia mũndũ wambĩrĩirie gũcokanĩrĩria gatuka gake mũndũ arĩ na petrol station gake mũndũ wĩna gatuka gake ka hardware ndandĩkirwo message haha nĩ mwanake ndenda kũrĩra ũmũthĩ ngĩũka mwanake wa Kĩrĩnyaga anjĩra professor nĩ ngwenda twaranĩrie kĩroko anjĩtire thinacara ti kũnjĩta kũnyandĩkĩra thinacara narahe ũhoro wa Kĩrĩnyaga ũrĩa gũcinĩtwo county supermarket county supermarket nĩ tarĩ ũndũ wĩkĩte rĩu rĩ tũkoiga atĩrĩrĩ niĩ tondũ nĩ ndoraga biacara na nĩ ngoretwo mwena wa security mũno wakiri nĩ ũkũmenya niĩ ndikoretwo ndĩ advisor wa ma security all of them at all levels na arĩa Agĩkũyũ nĩ marathikĩrĩria na maramenya ũrĩa ndĩroiga so tũtirigĩtwo mũno nĩ ũrĩa kũrathiĩ security wise tondũ ũngĩigua gatuka gaku nĩ karĩ na indo nyingĩ na nĩ karenda ũgitĩri nĩ ũthiaga police station ĩrĩa ĩ hakuhĩ kana kwa DO ũkaheo AP ũkarĩha magakoragwo hau nayo ĩkauntagwo protection of vital resources tondũ supermarket is a vital resource tondũ ũngĩkorwo na supermarket andũ matingĩrĩa so it's a vital resource ũkaigĩrwo thigari irarĩ kũira kwa Maguna gwĩcinwo where are they tondũ rĩu rĩ kũratuĩka atĩrĩ Mũgĩkũyũ wa kawaida nĩ ũrateng'eraga kũu na kĩondo agĩthiĩ kuoya mũtu wa Maguna ti Mũgĩkũyũ ũroyaga tondũ mũndũ angĩrwo thiĩ ha Maguna indo nĩ iroywo rĩ ona nĩ ũgũthikwo kuoya
no umuthiri the Tuesday of this day of July niki kiragiria andu mathie supermarket umuthi makoe indo tondu the government is condoning anarchy niretekiria anarchy thina ki na mbere he kaundu wa gweta na masi ugota cue for me he story nini ndathomire mohoro hwai he story ya Nairobi yes ya vigilante yes makirutithania wira na borithi ira na marauga atiriri the story is there diraria cia nginyanĩrio he story rari ni ahwai na marauga atiriri turarutithania wira na thigari cia Central na thigari cia Kamukunji nikio twina miuthino tukirangira mawira maitu anyita haya gucokie thutha na he handu ndirenda to ningina muno twina thuri aya ndona mundu rauga today is a good day, you have brought the best men in studio. These are the leaders we need to spearhead our country. They have families and have the country at heart. May God continue blessing you. Koguo rĩrĩa mũikarĩte ya niĩ ngoragwo thukuru he kaũndũ wa gweta uga atĩ thirikari ya andũ thirikari njĩtĩkĩrĩku nĩ andũ na thirikari ndathime nĩ andũ thirikari ĩno yarĩ ya andũ tondũ ngĩrora andũ arĩa maumire UDA marĩ aingĩ. Truth be told, they came out na magĩka atĩa gwitũ Mũrang'a Njenga gũtuĩ na mĩario gutire MP utarĩ wa UDA gutire governor kana deputy governor kana women rep kana senator utarĩ wa UDA gutire tiga andu atatu tu just 3 seats na I can tell you kama huha kuria kuria muhuro wa Gatanga acio no matari ya UDA MCAs tondu Mũrang'a twethire straight kuma Jubilee ginya UDA tondu twari na mwihoko ati bururi uyu ni ukurugama ni ndu wa miario yakatia yari tondu ni ithu ahuria biashara ni ithu twaninirwo kahua ni ithu macani maitu maninirwo. We are the most vulnerable of the andu amauti Kenya othe. We are the most vulnerable uguo haria hena mwihoko niho turi na ithu hindi ri andu mararakarire we were among the first gwikatia kurakara koguo thirikari no ni yari andu yes no riu tinjĩtĩkĩrĩku ni andu tondu wa maundu maria meku ndenda guka riri akiri ndenda guka ha kindu gigwitwo andu marauma na mĩũthĩ reke tuone story yo aikoro winayo masi o niguo muciĩ wa Nairobi ukuhanaga muthenya wa Sabasaba muciĩ ukoragwo na makĩria ma andu milioni 5 uri na andu atare aruti wĩra na onjoria matinahingũra biacara ciao magĩtĩkĩra gũtharĩkĩrwo na biacara ciao kũbunjwo na gũthũkangio ta ũrĩa kwahanĩkire hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya kũririkana arĩa makuire hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya tarĩki 25 mweri wa gatandatũ mwaka mũhĩtũku. Rita rĩrĩ onjoria nĩ mekwĩbangĩte kũgitĩra biacara ciao. Nĩ kũgũra tũgũraga na tũgũraga nĩgetha tũikare twĩbangĩte nacio na tũgekĩra reflector nĩgetha tũgakorwo tũtihanĩre na arĩa marandamana kana goods. Na ithuĩ gũkũ twĩtĩkĩrio na ithuĩ tũrute wĩra witũ twakĩrwo tũhinge nduka tũtikũhinga tũinũke tũkũhinga tũrũgame nja ya nduka citũ twĩgitĩre. Ona gũtuĩka rĩmwe maabitha a borithi nĩ maingagĩrĩrwo nĩ kwaga kũgitĩra biacara cia onjoria rita rĩrĩ nĩ marutithanĩtie wĩra na onjoria na kũgitĩra biacara icio. Maabitha a borithi nĩ moe twĩ gũkũ ona twĩ nao nĩ maratũrangĩra na ithuĩ nikio twĩ gũkũ nĩ tũkoretwo twĩna wĩigĩrĩrĩku na njĩra ĩgwete tondu nĩ tũnyitanĩire na borithi ya gũkũ Central tũkanyitanĩra na Kamukunji tũgakorwo tũkinyitanĩra na administration ya gũkũ Starehe na Ziwani na nikio ũgitĩri tũkũigĩte na njĩra ĩgwete ya mũthemba ũcio. Tũrarĩtie na OCS no agatwĩra ndangĩhota gũ station officers atĩ nĩ ithuĩ maragitĩra tũrĩ ithuĩke. They go in loud marathiĩ magĩthiũrũrũkaga nigetha magakĩgitĩra arĩa angĩ ũguo na ithuĩ tũkona reke ithuĩ twĩgitĩre ithuĩ enyewe tondu andũ acio maroka na matirĩ na mũcinga marĩ ona mĩtĩ ta ithuĩ na mahiga. Onjoria mekwĩhumbĩte matonyo maramakũrana ta onjoria amwe magĩkĩra nguo ndune na angĩ cia rangi wa kĩhuti nĩguo nginya maabitha a borithi mamakũrane. Thayũ noguo tũrenda na mũndũ wothe ũrenda kũrũrũngana athiĩ arũrũngane no mũndũ ũkũhutia kĩndũ kĩa mũndũ
ucio niwe tugukorwo no horo nake nigetha tuteithiririe anyitwo ni borithi athioerwo ikinya tondu hatire kihoto biashara icokaniririo miaka yothe gutuika kurikiago muthenya umwe mundu agakoma ari mutogu agakia ari muthini ni undu maugite marikaga riria riothe kuri na mirurungano nginya riria gukagia no horeru undu kurikoragwo na mirurungano ya thayu kuringana na gatiba gicunji kia 37. Kitambo maandamano ilikuwa inaanzia huko Tomboya Street inapanda huko juu. Sasa maandamano ni kama imekuja huku na wenye wamekuja huku ni wezi. Sisi hatuna shida na watu wa maandamano, jenzi hatuna shida na wao juu wanafaitia lights zao. Sisi hatuna shida na polisi juu pia wao wanalinda nchi. Sisi shida yetu ni goons. Ithuĩ jurisdiction itu ĩ thĩinĩ wa Kamukunji police station and hau niho turarayas na OCS wa Kamukunji onacio wona twĩ nao hau nĩ borithi tũkwaragia nacio nigetha in case tũngĩgwo nĩ twahotererio no tũmahũrĩre moke no wonaga ta hĩndĩ nĩ meka deployment ya borithi angĩ mena uniform tarĩ last time ũrĩa twarĩ nao maumĩte KICC no nginya twambe tũgĩe na briefing tũmenyane nao nigetha twahotererio kana hagĩa na gathĩna tũkamahũrĩra nigetha magoka tũgateithania. Leo nimepoteza karibu 1,100 kufunga kwa duka, so niko na ushungu sana. Niko na ushungu kwa watu wale wamefungiwa duka, wale marafiki zangu wengine, mpaka rafiki yangu saa hii amekuwa mwenda wazimu, ameshikwa na depression, ako hospitali kwa sababu alipata duka yake imefunjwa. Thutha wa maabitha a borithi kuhinga barabara iria ciothe cingirite gatagati ka mucii munene wa Nairobi na kugiria mirurungano kuhanika gatagati ka mucii munene, kiria kingi kihengirwo ni wonjoria, aguri na endia makiremwo ni gutabania thuguri yao, nayo thirikari ya kaunti ya Nairobi na thirikari nene ikiakungania igoti riria ingironganirie korwo thuguri na wonjoria ni iratabanirio umuthi o ta mutugo. Ngiribotera Inooro TV kuma gatagati ka mucii munene wa Nairobi. Jitago Muriuki wa Mucoki. Ngatho nyingĩ mũno Muriuki wa Mucoki. Umwe wacio hau arauga atirĩrĩ twĩna mĩũthĩ tondu o maroka na mĩũthĩ na mahiga nikio twĩna mĩtĩ ya macembe koguo tukona matingĩtũhota mũno. Nĩ mwageithio nĩ Nyokabi akoragwo kũrĩa Nyamakima torutania na Nyokabi kunene muno nake iyetwo no gunzio ingĩ cia mũiyĩte na rũga atirĩrĩ nĩma tũrarĩhaga o mũndũ ciringi 1,000 ũtarĩ nduka iria ciothe i Nairobi o mũndũ ciringi 1,000 maraganĩte section aga 12 cirarĩ arauga irarĩ 12 zones. Yes, all 12 zones. Koguo zones 12 cia Nairobi o duka igathiĩ kĩrutaga ciringi 1,000. Ndenda tũkerere muthuri ti okiri haha tugire mũngĩkĩ kĩarĩ kiugo kĩa bata mũno. In fact o twĩthoma mũgĩtũthomithia mũtwĩraga meĩtaga mũingĩ kikieni nĩ gwacoka guoka andũ maretwo youth for Kanu manengerwo mĩũthĩ o ĩno tũrona ya manengerwo mĩũthĩ o ĩno tũrona rĩu eheria aya mararũĩra biacara ciao arĩa mararũĩra biacara ciao arĩa maroka kũhũra biacara ici rĩ nĩ arĩhe handũ tũramona Sunday mbica icio ikenyagio gũkũ makĩrĩhwo harĩa Nairobi nĩ gũgagĩthira tondu mũngĩkĩ ũrĩa mũngĩkĩ wacokirio gĩũka wokire makĩanjia kũrĩhagia manyũmba nĩkĩ tondu mbeca iria maraheagwo nĩ ciathira matirĩ na hakwĩhocia koguo because they are a legit group known by the government iraheo mbeca nĩ thirikari nĩ merwo cariai kwa matatũ cariai manyũmba tũgwĩka atĩa na gakurubu gaka no na gakurubu gaka karaingĩra nĩguo gũthakĩra story ĩngĩ gakurubu nyingĩ karaikarire karahũta marauga mathiĩ ranji maraingĩra Quickmart. Unfortunately marakora irio matarĩ marĩa marahobanĩirio nĩ borithi kũu makĩrĩa makĩnyuaga mĩzinga nĩ ũkuona story thia tũgeka atĩa na ngurubu ĩno rĩu ĩranjia nyingĩ kũrehwo ĩkĩheagwo mbeca ĩkĩragwo thiĩ mũciĩ na supermarket thiĩ mũhũre biacara cia andũ onaniai nĩ gĩkũyũ nĩkĩo kĩrehũra kĩo kĩenyere gakurubu gaka tũgacoka twĩke atĩa nako tũtikaingĩra nyingĩ tũhane Haiti.
nituge maundu maya maingi ri moni makwa mathiaga na utongoria uri uri ku bururi-ini uteti uri ho kahinda-ini kau tungitona maundu macio mothe ma nginya uhoro ucio wa gangs icio ikugwetagwo haha ni professor cia jeshi la wazee inchi corona kesi yothe ciambire kahinda ka Moi na ungitara pio kihumo kia gangs icio nyingi riria andu mambie kuona marenda multi party manine uhoro wa single party system niho riu Moi akinyira handu na teti yake makiuga riu njira njega ni kwambia kugayukania andu na kurehe militias icio gangs icio ciakota gwika atia gwiteithia wathani wake koguo hingo ciothe uhoro ucio wambanagiria na utongoria muru mundu tarahota gutongoria na njira njega governance akorwo ati riu ni ahota kulu support ya andu handu a kudina ukorwo ati nureka maundu maria andu marenda na ugitongoria buri na njira njega ukona riu njira njega ni kwambia kuhuthira githuri na kuhuthira mitaratara itari iria yagiriire ya guthukia riu hingo yo ni kwambia kuhuthira ginya imaramari koguo ucio ni undu umanaga na utongoria muru na njoke thie hanini njuge atiri nie ni kuririkana kahinda kamwe ngeria na mujumbe omwe wa kuma na kuu Mount Kenya wa UDA wari supporta muno wa munene uyu wiku na ni kuririkana kahinda-ini kau ga campaign tondu ni mundu njui kahinda karaihu ndamwiraga pio kweli murorora na mundu mugicirige mundu ni mwega na tugakarania nake muno riu kahinda kangerega kunjira kanjira atiri na we anga ni woi gitumi kia njuge uguo ni atiriri nie ndi gutwira andu aitu mahitia tondu ni magithurire mundu kuringana na uria siasa make na ihana na ni metikitie na ngoro ciao ati marathura mundu mwega no uria njui ni ati mburi hingo ciothe kwiragwo mburi hiti igikira ngothi ya mburi ri twitukwa ni atuika mburi no hiti ino yari o hiti kuma hingo ya mbere ucio ni uhoro wa matugire twari uhoro wa ma koguo ona andu aitu mari na mwihoko na ki hau ni tuge ni twahitirie no tukirora na thutha tondu tukore turore riu na mbere hingo ciothe oria gikuo kiogira tongoria ngithwiri ngitigikinya ruru mutongoria gikwari muru na andu magiko makienda wega ate utingikate maundu matingiagira koguo thina witu ni utongoria na njuge ati iyo agiko iri lesson nene muno tukorwo tukirora muno in future mundu raturatongoria tondu tutigatuke ati riu kahinda ga siasa ga kinya ka ni mujumbe ka ni governor ka ni president turathura nundu wa emotions kahinda-ini ki kahinda kau njuge atiriri niwekera story yo ya andu acio mareka guthii kuu makigitagira indo hau atire mahitia tondu ungirora nginya wa National Police Service Act watho uria wathondekirwo thutha wa katiba kuhitukio wa National Police Service Act nie ni ndari team leader wa guthondeka watho ucio mawatho mothe maria megiĩ uhoro wa thigari ni ndari team leader after the National Task Force on Police Reforms yari mundu etagwo Ransley Judge wa point Philip point ni Kivaki ndari member ni ndarehirwo ngorwo ndi team leader munene wa mawatho macio megiĩ thigari hari chapter imwe twathondekire ya community policing community policing forums the community policing authority na tukithondeka wega uria andu a kawaida mari nyitanaga OCS wothe haria hothe hari na OCS akanyitana na andu ahuri biashara akanyitana na youth akanyitana na andu a kawaida guthondekwo community policing forums ni getha andu magakoma makiruta wira na ki toguo ahuri biashara mareka koguo hati na maitio na watho ni witikiriti no mahitire moke ni ateti ni maregire makiuga matire andu horo wa ati andu mambie kunyitana tondu marenda kuhuthira thigari iriki ateti hingo ciothe until muthenya uria tukagĩa na mutongoria uretikira ati borithi ihuthirwo hari wira wa kuruta wira wa mundu wa kawaida mathie ukorwo ati marathie hingo ciothe maracira na mundu wa kawaida ni service ti horo wa gutuka ati ni kuhuthirwo marahuthirwo na njira njuru until ateti tukorwo tuna mureti uretikira uguo gutiri ndi maundu mageka ati magacenjia na njuge atiriri kahinda kau twekaga task force ya policy reforms ni twathire na tuikara Ngeretha wiki igiri niyo na datachirwo na Scotland Yard police ndaikaria mundu rugamire Scotland Yard borithi mundu uria warugamirire datachirwo kurwe wiki igiri ona ni tworora nginya barabara-ini cia police cia London gwika ki community policing tikuga ati maandamano marekwo na maundu maya marathukio ati ni maundu matari mekika nginya thi cianja no nguhengereka no ngwire ati
London riots mwaka wa 2011 kwari na riots ona itaiganaina n'ici cia guku gwitu ona tukiuga tikuga ati guku gwitu ni kwega muno no ciao ciari njuru makiria tondu kahinda na kau ngirora London riots icio ri damage ire yekirwo hari mabiacara na manyumba na ki yari equivalent ya billion 36 ya mbeca citu cia Kenya billion 36 indo ile cia thukangirio tuturiga uthukia indo ni wega ni mahitie tutirarega no ndirakwira ngerekano ti na kuu ni gwekire atia tondu uria gwekete ni atari mundu etagwo Mark Dugan akioragwo ni muvorithi na ucio uroragwo tikuga ati ni maandamano ekaga ari onake na mucinga riu nake muthigari agikate akimura na ari mundu muiru andu makirakara makiuga mundu ni kumunyita ungekire atia gukigia na riots njuru muno biashara igicinwo matuka magicinwo ngari cia borithi igicinwo ona police station igicinwo no undu wa kumakania ati riots icio ciekirwo ta ciari nginya London ciari Liverpool ciari Manchester gutiri mundu no muoragirwo ni muthigari gutiri tondu thigari policing yao itikitie atiriri borithi aidha no matume riots ithie na mbere ituike njuru makiria kana ciike atia ithirathire either escalation can de-escalation ona andå arä a makuire andå atano rä nä må ndå rä ngä nä agå nä ngari akiå ra harä må ndå rä ngä gå proteka biacara yake rä ngä akiå ragwo hau harä andå atano makuire no ti thigari ciäkire atä å rä a kä rä a thirikari yekire David Cameron mahå thä rire kamera CCTV makä rora andå acio othe marä riot-inä magithiä makä menyitagwo må kå mwe manyite andå 3,000 magoti maikara nginya å tukå magithitanga andå acio othe makinyitwo makiohwo magä atia riot igä atia 2009 kuri hindi ciana gwatuikire ati fees ya university ni ongererwo youth ikirakara makiambirie riots ona mahurire ngari ya Prince Charles na nikuona ni Prince Charles ndio nita mutongori na mutimia wake mahurire ngari yake na mahiga utimu wana ono mwekire ati wahuriro rithathi kana gikate koguo ni tutige kuheana excuse ya kuga tondu kwina riots na utongoria umanaga na president uri kuo aiko president ekwenda kuhuthira borithi uru ni kuhuthirwo na ki na njira njuru ndironire rugano rwa Citizen ira 9 o'clock Subaru irumanirire ugu irumanirire ikiururaga okuria mathie magatiga andu miri iriki story ndiramenire Citizen ira andu marathi na Subaru ri ni turamenya Subaru ni ariko mahuthagira ni thirikari koguo biashara ici iracinwo biashara ici iracinwo guti hindi supermarket ingituika ati ni rathie gacino supermarket ya muthuri mundu wicaririe tuindo twake tucio maguna gutuika ati thirikari ndiramenya gutire mundu ungijiguithia uguo na riu gwikinya nginya level andu tiriu ni mambia ku protect indo ciao ni kuona ati thirikari ndiragika ati ndirakamateithia koguo hatirathi wega maundu ti mega no tigaikue ngoro teke jenga njurie koguo tugwetire kiugo anake tukurureire na ndauga experience ciakwa ndakwira kundu andu maraikara wakora tondu borithi ni kugira ndathukanĩrio ri rirathi igoka nginya kuria uraikara hagia koguo bara no nginya kuria mundu ari ta njira tere macaria tondu wari thiini wa ni IPOA no ni mutumia wahurirwo ni muingi guku tamu no ni muborithi wahurirwo kaka no amonire ni ndonire mbica ĩyo nonire mbica ĩyo rĩu ngwenda ũnjĩre atĩrĩrĩ okay so do we criminalize police to rĩu ndonaga anake iranjenga nginya menjaga makoya mahiga makahũra ngari ya borithi ngona mũborithi ũyũ nĩ ara restrain ndoraria mũndũ one of the inspectors my friend mũrataka ndĩramũria atĩrĩrĩ ta wĩriganĩrie wĩ mũborithi future hana atĩ aranjĩria atĩrĩrĩ nĩ gũkwendwo ndĩritũ twambe tweherio street-inĩ ta thikũ 10 kwaga mũborithi mwĩrangĩre tondu anjĩrire twerekeire rĩrĩ atĩ njenga nĩ ũrĩiguaga mwana waku nĩenda gũtuĩka mũborithi ũkamwĩra tiga atĩ kũu nĩkuo anjĩrire niĩ ndĩritũ na ciana ta ciakwa na ciana ciakwa itigũtuĩka borithi tondu ũngĩrora rights group na kĩrĩ nĩ ta mũborithi arerwo we arũgame no ahũrwo no oragwo no ti ũhoro acoka aranjĩra kaũndũ kangĩ thaa ici rĩ niĩ ndĩkĩrĩ wa mũbĩa no arahea ngerekano aranjĩra he is a Catholic anjĩra atĩrĩrĩ njenga thaa ici kwĩna kambĩni nene mũno
andu makiringiririo gutuika priests ino kanitha wa Catholic tuikane igwite kugeria kuringiririo anjira atiriri ni gugukinya handu ona kwena imenyithia cia borithi na andu matiguthi ni mwari weri ni muonete uguo ati we are criminalizing na tukamena borithi matibatie kwaria nio mikora na tiega na aya ri ni aciari ni ciana citu so udure mwega nethe aikoti no ndungi mwega ingika macharia ri ni ndigira gutuika mu borithi. You see, so is there a conversation nibatie gwikwo ateti ure mekaga ri eu discussion teo twina haha ri nginya twakinya kuona tatu na doubts ugu niguo moroto wa ateti eteke gutithia hau ndirahitia ndakora atiri utwaragia nake ri ti muteti njengane wega therie ni murata wakwa inspector muturerete ciana nake tu ndiari uhoro wa ati mundu na itoi ni kumwenda muragia urona atia na nira urona atia aja yake nguhe uhoro mundu wakwa nie mwana wakwa ndagituka muborithi na nikio ndurigatiriri nie ne ndirite na borithi kahinda karaihu muno kuma 2008 hand in glove ura kuruta wira na ki na thigari tukugati othe nio oru. In fact majority ya borithi no mende kuruta wira na njira ikite ate yagirire marekerio marute wira wa kurangira andu tondu andu aya ri ndu nio ni aria maitu ni aciari uguo iga ni arata itu tukugati ti ni mundu tani nawe thina umagira ukorwo ati kuri atete marenda kumahuthira uru ona nginya kagrupu rimwe gathiaga gathondeko niko karathiga gikakate nginya kiuraga andu tukuga ati ni borithi ciothe na riu tanjira atiriri tariu ni tuonire mwanake ugwitwo Kariuki uyu wari venda na twake wega thuku ici neti ndu wa social media andu nimekuota kuona undu open na makahota gwika ate kwi passera the judgment mwanake tocio mahite mari kwekite mundu ucio rona nginya ni oete moko na iguru ona ari na thua ni areka ate ugacoka ukamuhura rithathi na andu ni marona uti hindi ungicoka uiguithie muingi ati muvorithi ucio ni mundu mwega mutumia onake wahuragwo mutumia ucio adisero ona ndari demonstration agirwo kwa nyina agirwo kuma kwi nyina areho na kojo na kire rathitangirwo ri tikirwo na kire na kuria kiri wacoka wamuraga ari kuthini utinde ungicoka uiguthie mundu wa kawaida ati na muthigari ucio uratwika uguo aracoka kandika statement yako igati derio ni OCS ati jeri maramari nigetha twike ate mundu wa hurwa heo discipline higo ciothe reke ngwire handu hothe hari na muingiri ati akaihitire kuma tondu andu matikoro andu maruta wira na emotions ungirora ungithoma horo wa philosophy ri na psychology ri higo ciothe andu mari muingi matikoro makirison koguo kaundu ta kau ringi muthigari agithi kuhurwo tukuga ati ni kaundu kega ni kaundu koru ni kagio ni kurwo ni kaundu koru on makiria hatiaga kimara mariki mugwika ati kigwika undu ta ucio no ngirora kaingi uria ni njui horo wa muingi kaingi mari kuona tondu ona bicisho no ni muthigari umwe watwikira ati ni atihio andu makimunyita ona no mamutwara ngari nigetha twaro ki borithi ama metwaro thibitari o he clip yona nigio ku social media ciana icio cia jezi igiteithia muthigari na aingĩ okona na maraoka na ona makiaragia wega ona magikenaga hamwe majority ya andu aingi matikorwo mena thina na thigari ona ira ndio maranyua cai hamwe manyua cai andu aingi community makorwo mari na thayo na wendo muno na thigari no thina umagira riu aria imara marira huthiro uru kuraga andu we mundu tariu hari mundu uria uragire mwanake wetagwo Rex ukona pipi mundu aranyita uguo karuta thigari thirathia kahura itari nyamu aroraga koguo gutiri hindi ungi expect ati andu ni marona makiuragwo ni marona uria mirere kakiria riu tariu ndakwira mundu mwanake uretwo Brian Kimutai ucio wa Kitengera kuratwika ona na tweet maru ona kwa moko na iguru aroka arahurwo kirithathi andu magicoka makene ni uhoro ucio ati koguo ni turore mahiti haria mari ati thigari ona cio ni citige gwitikira kuhuthirwo ni matige gwitikira na kuhuthirwo na njira kuraga andu tari nyamu ona oni aciari ici ni ciana citu aya ni andu mundu no mokako wira uria wothe mundu waheo ni akorwo ena umundu kana ni muteti tiga gutwika ati urathi ukahura hi ugatete ukahurira munene ruhi riria aroraga andu na riria aranyamaria andu ati ndowe ni rateithio we muthigari tiga gutwika ati no etekera kuhuthira guthi kuhura andu rithathi no gacoka utigo uri thina ino riki uri wika makiria ma hari kundu mutoge no gukorwo tukimemba na waigura
nĩ tũkorwo twĩna ũmũndũ hingo ciothe ona ũrĩa twĩragwo nĩ philosophy nĩ atĩ gũkũ thĩ rĩ bata ũrĩa mũnene mũno nĩ tũkorwo wĩna ũmũndũ a good human being urauga utu nĩ ũkorwo wĩna utu hingo ciothe harĩa ũrahĩtũkĩra rĩ harĩ maũndũ waganu ũtagĩrĩirwo nĩ gwĩtĩkĩra ũkorwo ũkĩmenya atĩ bũrũri ũyũ nĩ bũrũri witũ ithuothe na andũ arĩa tũraikarania nĩ andũ ta ithuĩ kana nĩ mũkabira ũrĩkũ kana nĩ mũndũ wothe ikara wĩna utu tiga gũtuĩka nyamũ njĩka njũrũ ndenda tũikĩrie na tũkwenda ũtũcokerie rĩrĩ kĩũria mũthuri ũrĩa ũcio ndigatinde ngĩũrio no anjĩre rĩu rĩ na ithuĩ twarizaithia atĩrĩrĩ rĩu tũgĩtete ta kũrĩa twĩ thĩinĩ wa ceceni ya borithi tũkagitĩra ithuĩ tiguo no mũtiaigana tũgatigana na ithuĩ tondũ tutikwenda gũka kũrĩa mũrĩ nĩ mwahinga Thika Road ona professor hingai ithuĩ tondũ tuoka noigua meciria marĩa mekuo ona mwahinga tarĩu nĩ nyonire kanyamũ kwandĩkĩtwo nĩ borithi rũciinĩ njenga ĩkugĩte atĩrĩrĩ na mũgĩtũteithĩrĩrie kweheria mahiga macio maraigirwo nĩ ciana cianyu bara rũciinĩ rĩu ũcio nĩguo bũrũri ũrĩa professor ma twĩna ndenda tũikĩrie o hanini tũgĩcokereria rĩ nĩ tũkũrania nũyũ ũratũmana ena rĩciria rĩrĩkũ na tondũ niĩ kĩha kĩrĩa ndĩnakĩo kĩnene ndĩ ta Njenga wa Mbũi na Mũkenya nĩ atĩ 2027 June na July nĩ gũgakorwo na maandamano o ta maya tukiririkana Gen Z na tukiririkana Sabasaba kwa gukorwo wetereirwo niguo gutikanagie ithurano mweri ucio ungi ugoka. We have to ask these hard questions tondu kwina mihwa irathie giikagio njamba ya wira na gutiaragio uguo recklessly kwina mihwa irathie giikagio ati gutigakorwo na ithurano andu ndaikaire nao nigukwira nia maumite ku maratheka akanywa kanyamu gake akuria na marĩgũ gage ithurano akororete uguo ahingĩte ritho rĩmwe ĩtagwo mono aĩ ahingĩte ritho rĩmwe nda tuikirie soke tarĩu gwitũ Kavete njamba ya can you imagine gwitũ Kavete andũ maraumĩra kũkĩte andũ matoĩkaine makĩenda gũcina Kĩng'ero police station andũ matoĩkaine marenda gũcina Kĩng'ero police station andũ manyitĩirwo handũ hetagwo Kamũtĩ-inĩ maracinĩrwo kĩrĩa maracinĩirwo nĩkĩ tondũ andũ nĩmarona aya tũtimoĩ aya tũtirĩ twamona gũkũ Kavete ĩno aya marenda gũka gũcina borithi itũ marenda gũcina indo citũ gũtuĩke na ithuĩ a Kavete tweka atĩa marerwo ũkai tũikĩrie coke kahinda atarĩ kũnene. Is that how you treat an officer of the law, a distinguished officer of the law? So they've sullied my reputation completely. I don't think I'm going to recover. Because even I'm told one of my nephews, when they saw me on TV, he asks his mother, who's my sister, Mom, when Ango is a thief, how do you repair that? Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Chitagwo Shiro wa GP CEO Ewama Properties Limited na ndoka gukuririkania ati tutigarĩtie o broti nini tu mũgũnda ũyũ wa Ibrikani phase 4 ũthire koguo nĩ ndĩrakũnyita ũgeni ũkĩwĩgwatĩre broti yaku ya 50/100 na thogora wa 100 rĩa 75 warĩha kashi na warĩha na installment nĩ 100 rĩa 95 gwĩraga mũgũnda ũyũ wĩ ndagĩka 22 kuma Emari town na ndagĩka 3 tu kuma highway-inĩ no yumĩte Emari ĩthiĩte Kĩmana. Twĩna broti kũndũ kũngĩ kũingĩ ta Girigiri, Naivasha, Embu, Matu na Makuyu Manaja. Tuhurire thimu thaa ici 0720 76 9999 0720 76 9999 kana utucerere ofici-inĩ citũ Kiambu town. Ewama Properties Limited arĩa maigithĩtie na ithuĩ nĩ moya atĩ tũtirĩ itherũ gwakinya nĩ kũheana taitũ tondũ mũthingi witũ nĩ kwĩhokeka.
Jehova ne mũrĩithi wakwa ndirĩ kĩndũ ingĩenda njage ajarahaga ũrĩithio-inĩ ũrĩ nyeki nduru akandongoria Kwegera Jehova niwe mũrĩithi wakwa ta rũgambi rwa thimũ yaku hihinya *860*414#. Manyina wendie na kũu gũkũ gũtirĩ mũndũ ũrenda kwaranĩria nawe gũtakinyĩte handũ na gũgatuĩka atĩ nĩ ngũcokia baba nyũmba ĩno niĩ ndikũrĩa kĩndũ ona itata ria maĩ ndigũkunda Ina mũirĩtu ũrĩa njiarĩte arandiganĩria ndĩrarĩ mũrakaru na nĩkĩo ndĩrekire mahĩtia ta macio rĩu ti kuga atĩ nĩ ndĩrabangĩte gũkorwo ngĩka maũndũ macio mothe rĩu njagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa njagĩrĩirwo nĩ kwaria kana gũkua nĩ mĩaka 10 rĩu mĩaka ĩno 10 kahinda-inĩ gaka gothe rĩu tũhanĩte atĩ niĩ nawe gĩthomo kĩa ũgima mwega wa mwĩrĩ tũtingiuga atĩ nĩ kĩgeni na ithuĩ the later you wait mũrimũ ũrĩa ũracererwo o ũrĩa ũreterera nĩguo mwĩrĩ ũratuĩka weak tũkahoya rũtha kũrĩ mathibitarĩ oro ũndũ ũmwe na marĩgĩtarĩ arĩa araita itũ na tabarĩra ĩno nĩgetha tũingĩre tuonio macini ta ici iria ihũthĩkaga thĩinĩ wa thieta hĩndĩ ĩrĩa ũrathĩnjwo ũkamenya gũthiaga na mbere atĩa mũtumia onagĩa kana onangĩaga kũinũka na kana kau mũciĩ nĩ andĩkagĩrwo clinic after 2 weeks na after 4 weeks macio mothe nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno wendete niĩ Wambui wa Muturi oro ũndũ ũmwe na marĩgĩtarĩ matiganĩte marĩa nĩ specialist na timu yothe ya ndagĩtarĩ tũkaga gũkuonia atĩrĩrĩ nĩkĩĩ kĩu kĩhũthĩkaga hĩndĩ ĩrĩa we ũrarigitwo mĩrimũ ĩtiganĩte nĩgetha ũgĩe na ũgima mwega wa mwĩrĩ ũrĩa tugaga nĩ kĩrathimo nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ mwagĩithĩrwo mũno nĩ mũthuri wĩtagwo Mwarimũ Jagon arauga most professional men in today's show senior citizen Mwarimũ Jagon kuma kũrĩa Kandara asanti sana nĩ ndona na gũkũ kũngĩ maingĩrĩte mũno mũno makauga thank you for bringing us this gentleman the voice of reason for the kind of things that are going on into the country nĩguo thingĩcithomaga ciothe ũrĩa tũrathiĩ na mbere nĩnjũ masi nĩ ũgwĩkĩrĩte story ĩyo ya kũndũ andũ maraugire mathiĩ ranji tareke tũmĩone Kiroko kia mwambĩrĩrio wa kiumia barabara ya Thika ĩno nĩyo mbica ĩrĩa tũkoranĩte nayo gũtirĩ ngari ĩgwĩtĩkagĩrio kũmĩhũthĩra kumana na watho ũrĩa ũgathĩkĩtwo nĩ maabitha borithi arĩa macokithĩtie ngari o yothe ĩkũgeragia kũmĩhũthĩra na thabarĩ itũ barabara-inĩ ĩno ĩratinĩkĩra mwena wa Gĩthũrai kũrĩa morũrũ ma rũrũngani arĩa mataretĩkĩria ngari hĩtũke macũngĩrĩirie tũrũgame na kwa haraihu arũrũngani aya makongerereka na kwambia nditimũrano ya ndogo ya gũita maithori na mahiga makĩenda metĩkĩrio gũthiĩ mũciĩ mũnene wa Nairobi no magirio makahinga barabara na kĩrĩa gĩothe menakĩo arĩa nini mahotete kũhĩtũka mĩgĩko mekorete magĩcokithio nĩ arũrũngani arĩa matauma natha na mũndũ kana ona ngari ĩrĩa wĩnayo na ta haha matatũ ĩno ya ũkui wa mũingĩ ĩratigwo ĩtarĩ na wĩki o tiga kũiga thii mũkĩra-inĩ wa barabara na gũcokoroka maya magĩthiaga na mbere ciĩhanda thaa 8 arũrũngani aya marũgamĩtie mũrũrũngano na makaiguĩka makiuga mathiĩ kũrĩa ranji na haha nĩho amwe ao mathiĩte supermarket ya Quickmart Zimmerman na gũkuua indo itarĩ iramenyeka nĩ cia mbeca cigana amwe ao makĩriganĩrwo matiuma kuo kĩwatho thutha wa gwĩkora makĩrĩa na angĩ makĩnyua kĩrĩa kĩmanyotoraga na gũkorererwo nĩ maabitha borithi marĩ thĩiniĩ
Supermarket ino ya Quickmart nĩ ĩmwe ya nduka iria ciyĩtwo gũkũ mwena wa Roysambu nĩ ekinaĩ metwĩtie arũrũngani, maabitha a borithi makĩhota kũnyita mũgwanja ao thutha wao kwĩhingĩra thĩiniĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Jenga Wambui. Ngatho nyingĩ mũno Jenga Wambui. Naigua atĩ makariganĩrwo matirĩ kũu kĩwatho, no ti kũriganĩrwo nĩ tondũ he mũndũ ũrĩa ũmahete hinya, koguo maraigua hinya ũrĩa wĩ thutha wao rĩ ta matangĩnyitĩka. Mũndũ agĩkora kũu na maroya kĩrĩa na mũzinga aikaite ona tubati njega kũria atĩrĩrĩ, okay, hau rĩ mũndũ ũcio nĩ gũtũmwoĩ kanĩke maramari nĩ hatukũgayũkania atĩrĩrĩ, tau waganu rĩu tocio ndakwĩra one of our engineers araikĩirio njeki Njenga ũtukũ akĩinũka thaa 3 ũcio nĩ mũndũ watũmĩtwo. Reke tuge atĩrĩrĩ, no twambĩrĩrie kũnyagia mĩario ĩno, tũmenyagie tũrigwo he kĩndũ gĩtagwo accountability. Twambĩrĩrie kuga Njenga nĩ worekĩte na nĩ worekĩte, twaikarire thĩ ta bũrũri tũkĩbanga ũrĩa tũkwĩyatha na tũkĩandĩka katiba tũkiuga ũrĩa tũgwĩka atĩa tũkwĩbanga. Rĩu mũndũ ndakambĩrĩrie kũrehe matũhũhũ mangĩ atĩ nũ ũrekire atĩa nũ ũrekire atĩa. The truth of the matter nĩ twaikarire thĩ mĩaka ĩyo twaikarire tũgĩcira ũhoro wa katiba, tũgĩcoka tũgĩikara mĩeri ĩngĩ nĩ tondũ ndarĩ mũtongoria wa katiba ĩyo, mĩeri ĩngĩ ĩtanyihĩire 8 tũgĩka referendum nĩgetha tuge tũkwenda gwĩka atĩa. We kwanja we warũgamĩrĩire katiba ĩyo? Nĩ ndarũgamĩrĩire katiba ĩno nĩgetha tuone ũrĩa tũkwĩyatha, na ndekĩte ũguo tondũ nyumĩte haraya. Ndanakwĩra thirikari ya Moi yatwagagia nginya twarigwo nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo rũciũ ũkĩripota every Monday kwa CID kĩrĩa ũrathiĩ gũthomithia kĩrathi Moi University. Ti ũhoro warĩ mũthaka mũno. Rĩu nĩ ũndũ ũcio tũgĩũka gwetha katiba, tũtiethaga katiba tondũ katiba nĩ ciethagwo, twethaga rũciũ rwitũ na rũciũ rwa ciana citũ. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa twaikara kĩng'ang'a-inĩ gĩkĩ gĩa Kĩmũrĩ University ĩno, tũcoke tuge goons iria ati gunzi ireka gunzi ti ũndũ ireka tondũ katiba ĩna accountability. 13th of September 2022 twarũnganire Kasarani, tuithuothe twĩ TV-inĩ arĩa matahotire gũkinya Kasarani, arĩa angĩ tũrĩ marendio-inĩ, tukiuga ai waigua tukĩhĩta tukiuga nĩ tũkũrangĩra katiba ĩrĩkũ no kĩheo rũhiũ rwa kũrangĩra bũrũri ũrĩkũ ũyũ. Mũthenya ũrĩa supermarket yakwa yahĩa, mĩito yuma kũrĩa riuma, kana nĩ mĩito ya gwĩtua kana nĩ mĩito ya kũrehwo, tondũ mĩito ĩna ngurubu tofauti. Kũrĩ mwanake ũtarĩ wĩra erwo supermarket ũmũthĩ tinangĩre tũthiĩ tũkaiye, harĩ mũngĩ nake wandĩkwo nĩ Njoroge nĩgetha thũkie supermarket ya Ng'ania tondũ nĩyo makompitaga nayo. Harĩ ũngĩ nake warehwo nĩ thirikari ya county kana thirikari nene atĩ nĩgetha reinforce borithi, tondũ gũtirĩ mũndũ taramenya tia ngasi cia borithi nĩ inyihĩte, buruburu ciao nĩ inyihĩte, ũhoti wao nĩ wambĩrĩirie kũnyiha tondũ twathi mĩaka ĩyo 3 ya haro kuma 23rd of January 2023 twacoka twathiĩ nginya twarĩa mbũri cia mũthuri wa mwanake wa Kenyatta. Twathiĩ ũguo twacina ofici cia Raila, twathiĩ ũguo Gen Z maingĩra, twathiĩ twambĩrĩria kũragana. So it has been a prolonged 3 years of a low intensity civil war itahoreraga kana nyita. Ũguo thirikari nayo budget ya bara ndĩarĩ nayo, na twaingĩra kĩ bara ĩtarathira na raia. This is where ũguo thirikari ikanyihia capacity. Ũguo mbere thirikari either ya matũra county government ya Nairobi kana thirikari ya gatagati through the security branches ciayo nĩ mararikuruti goons tuamwe no matirarikuruti ati nigetha meki atia nigetha me protect tondũ nĩ maruzĩte grounds nĩ ũndũ wa mĩkora, nĩ ti mĩkora nĩ ũndũ wa Gen Zs nĩ Gen Zs. Ũguo nigetha mũma contain mũrehe kĩ goons. Nĩkĩo ũrona mĩtĩ ya macembe nĩ mĩtheru, gũtirĩ umĩte korogoco nĩ mĩero, gũtumĩte Mathare nĩ mweru tondũ kwa umĩte Mathare nĩ ũngĩrona ũrĩa ũhana wĩna ũmathare ati ũrora huti ũmwe mũtĩ ũcio rĩu niĩ
tutigiari horo wa kuhutia muti tondu nie ndikirimaga na ndikiguragira andu akwa wira ami ndi turare ni tondu oria ni uria uraria wina kimi we say no wina witikio ni mutheru muno ukiri mutheru urakiwona nginya ha TV ini ohana tai ya muthuri uyu niki we kotara wona haria ndu na rurua Lada kugendo ndia na huthika ri ndire ya huthika no this is newly supplied yeah these are newly supplied tondu mutu wana rimari wa icemberi waguritwo icembe nigetha ukarute wira ucio no igwana kama kiuga kana wana huta no kuna kama lauga atiri ino ni kugura turagura no ya koguo no migure nginya hardware ndugatiri thina tondu miti ya macembe iguragwo hardware na kundu kungi gutiri muti wa ndio nini mothe maicwagia miti ya macembe na mathanwa no turaria atiriri tutikaruzu principle ya nayo tondu nie ngithie na Ivasha nigetha tuga support committee of expert ya parliament kiroko kiu Uhuru amene muthuri gwetwo Mwai wa Kibaki ni atwitire na agitwira mwathie kuria nie ndirenda kumenya katiba ihana atia ku thiini ndirenda thimu ndehere one center of accountability tondu hindi yo twari na thirikari ya nusu mkate Raila kuria gokira kiroko akauga uria kwenda Kibaki nakio igo nake Raila agacokio uhoro ucio ni watunogetie muno kuge na koigieri bururi ki umwe uguo Kibaki oigire mundehere thirikari ni one center of accountability two centers of power no tutigakona two centers of power turaria principle ni accountability ati muico-ini ri gikarigia nau uguo umuthi turoiga anake urari horo wayo root cause yayo ni kuremwo ni kuragira gatiba na gatiba ndirangiragwo na marithathi irangiragwo na thayu okay katiba ndirangiragwo na tear gases katiba irangiragwo na kwaria na andu aku tondu niki kiragira kiratumaga Ruto aigire mauti Kenya agoka nginya gwitu gutwita guicaki kundu tuthia turutite iratu hari kundu tugihage ukiuma icagaki nigetha uthire mbu hau uguo no nginya ngiruta iratu tondu barabara uri irahanaga no Ruto ni arahota guthii nginya kou na gutiri mundu ungimuikia mugui kana murume tondu Uhuru ni arangirite katiba that was the point Uhuru ni arangirite ki katiba Uhuru protected the constitution to the hilt nikio Ruto ekuhota gutonya nginya kuria gwitu Kenya njeru kamuiguaga ni akugerete kou ugathie kuria Kirinyaga ugakoraga arari kuria hururu cia mutitu okay atari mundu ramuria umuthi the bigger picture tutika lose the bigger picture tondu twambirie ku lose bigger picture tukiambiria kwaria andu marahura ni athi magigoka gekona nyokabi wa kamukunji wa gikomba areciria gwetha guns tondu indo ciake ndekwenda ithie na ndekwenda guthina ari muoyo tondu umuthi kuri mundu ira urari mutongu umuthi ni athina gwendaga ngirikia ndiri tugucoki haria tumite niga unjuria kiuria kiu kia kana tugako na githurano ka tutigakorwo nakio wakiria cokia tukurikia nakio na haria riu haha turiri turenda kuga atiriri thirikari yethe njira cia kwaraniria na anake ndikathi njira icio Raila aratugeria cia conclave cia ngandũ ciake akiyethera biacara ciake cia kuhura tondu ahuraga biacara ya siasa ya thirikari riu tuthie bombers twambirie ni bombers ciake turaria no turamenya bombers conclave ni ta bombers conclave bombers twambirie kungana tugithiaga kuria matura Kinoru tugithiaga ihura twambirie kwari ni undu ni atia tutoi tugithura Ruto tuthiamenya nete niki turathura araugire andu macokanire ate macokanire nigetha tucoke tuthie referendum ya gwika tina don maruga one term ayagi makoiga ki two terms okay ithe andu matiambiririe kumenya nete marenda gutiri choices twinayo kire turenda ni bururi witu ukorwo na thayo once thirikari itige kurirai na goons irirai na raia yayo tondu only the people can protect their government only the people two adwa biashara maheo protection ya indo ciao tondu umuthi na wakiri njeru ni kununga haha na nie ndi insider wa thirikari ni ngoretwo ngimenya supermarket ni a utility ya thirikari ti araia wahingura supermarket you are an asset to the government tondu ora feed andu a thirikari it is not upon you to protect supermarket yaku ni thirikari yagirwo ku protect supermarket the moment guns ciingira kou
you should claim reparation from the government. Tondu niyo yagirirwo gwika atia guku protect na ni tugiacokia hau tutanarike tuge atiriri nayo raia itu hindi ria thibitari yacinwo, hindi ria borithi yacinwo, hindi ria ngari cia county assembly kana county government ciacinwo, hindi ria mwacina fegi iria ĩ hau, ti thirikari muracina ninyue mureka atia murecina tunyiti horo cio oguo twina responsibility ya ku protect police stations, twina responsibility ya ku protect all utilities iria turahuthira. Okay, tataru jega ndironire gitengera thibitari ya guthinja atumia marahayo ciana niuronire CS andu maraikira etugo tu kwa tonyo uguo uragwa tohoro utilities he muthuri teko gutanjirire atiriri na wathi umere tukarekania manda ni matingejini na supermarket yakwa tondu akorwo ni ndaga borithi kundangira rirani atia gweka ni nani kindu tegweka ndikuma nja wa murango wakwa no mundu wothe ukaingira supermarket yakwa ri njengari na gutungana na kiria gutungana nakio tu no gakwira youth ino atiriri na njonyo kumera no ni muraria muno horo wa borithi kuratha andu no ni kuri andu aingi muno private citizens memeshika niguo kana tiguo mundu ucio ria heagwo mucinga ta njengari ukoragwo uri wa gweka atia wakiri niguo ona yuthi kiumira farari mamenye ukiumira farari hindi uraikia njeki ukaikiria njenga na ngari yake ri ureciria ati uhoro wake agikorwo armed hihi nete ona yuthi ino na andu amaraumira kana mikora kana guns ona ungimera ta muno general public to ona twaria maya mothe njengari ndu twi bururi umwe etagwo bururi twa Kenya. You see, responsibility ya nene muno ya thirikari na makiria mutongoria ni ku provide andu na security. Ucio ni mutongoria wothe kana thirikari ngirimo ni kuhe andu security. Yo ti thirikari. Na ndego ko iri utongoria-ini. Kavari hingo ciothe andu mana korwo ati ni mathura thirikari ona aria matamithurite ndondu mutongoria arikia kuhitithio arikia gucinda ka no amuthurite ka andu amuthurite ucio ni mutongoria wa andu othe. Wira uria munene muno wa mutongoria na thirikari wa mbere ni kuheana security ku make sure ati andu mundu othe na security. Koguo aiko thirikari ndehota kuheana security thina ni wayo maite ni mao tondu ndakuhengerekano ndakwira konta kuria UK iria kwari na rails njuru ona maundu macio mothe mekikire andu aria mahitagia othe ni mathire makinyitwo njira ikihuthirwo makinyitwo na magikate na makiohwo hingo ciothe kuri kugia na ngwiri ni kuri aria maiko magirehetwo ni thirikari no na mikora ni ikaga ate ni ingagirira hau no kiumo kio horo wothe tugo professor kugaga ri ni turore thina wothe roimira thina wothe uroimira gukorwo ati uria urotongotie thirikari ino ndararanie na anake aya ndara na tokoranirie ni kuthondeka bururi na njira ria yagirire tondu gutingituka wira waku no kuiya ugatukaga andu ni kwananga mbia economy ndirauta wira andu matire na mawira na kaitu marima mashukuru ni magire ginya na mental health issues kogu kwena mathina akoni andu pay slips yao besha ni ratinio services itiraheanu andu ti akenu ataka gucokera thutha anake oiga akwaraniria nao okay ekatuge president yomothe ni ugatirire okay Janzi afati kwaraniria nao na njira hana ate undu wa mbere ona ndo ni aritie nao tondu ari x kuri hindi kaida gaka kari ka 2024 ri ona ni oigire ekiro nyamu no gwitwo x space na mathina mao tikugatira mamenya undu mwe wa mbere net tika excuse mutongoria na tika excuse thirikari tondu ni maramenya thina wothe kihumo ni urikiriku ukorwo ati ni marananga taxes magoti mandu matirathondeka economy ni maraia ni mareka atia na kuihura githuri kumaruma ndugu gituka ye mutongoria ati worio kiuria teu ne rorio kiuria kia horo wa kanitha no ya State House ni kuruma andu kunyururia andu mutongoria hiko ciothe ni ndungata ya andu ndungata hiko ciothe wana negero utongoria kani president kani MP kani senator kani kiti utukate riwe no ahe utongoria we no wana ne hagukira aria mekire ate maguthurire ni ahe andu giteo ni athondeka economy matige kuiye ni mathondeke maundu mara mangihota guteithia ciana ici ciana tikugate ciana ici irathi barabara-ini ni gukena
ati thina ati kira marenda ni guthie matinde hau varavara makidemonstrate magikie mahiga makiuragwo rithathi gutiri hau ki watho ri oni mareka uria kwagiriire no ni uguo iga ta kuhinga barari guikiria ndu kana that form of anarchy are they also justified? No utire mundu witikite kuvunja watho ka ni muthigari ka ni mundu wa kawaida ka ni president ka ni muhunjia ka ni utire mundu witikiritio nikindo igatiri mundu avunja watho ni oero hatua ka ni mundu munene ka ni mundu munyinyi tondu tayugira maite mara tukorote na muvururi uyu ri mundu uri munene wa thirikari support ya thirikari nikimara marigathie ka umaramari ndangioero hatua to niki tondu munene wa thirikari tondu ni twiriga kuona kimundu kihona ndigu ikigweta kire-ini ki kansora gya uko Nairobi arathia kaingira mugunda wa mundu na hinya agacoka ni uratuikate niwe supporter munene muno wa thirikari no ndangioero hatua no mundu ri utahititie agathia kaigiriro mahitia tanake acio rute gugwetaga ukona rathi ukanyita ciana ugacicharge na horo wa terrorism ugathi ukanyita mubunge ucio niyo ndatira mundu itagwo na tembea na ni njui pio ati mundu ucio hati andu ahititie no aratuiro mahitie tondu ndara support ki thirikari ku mahitie ni ati thirikari watho wagio kuhuthirwo na njira ĩrĩa yagĩrĩire oera hatua mundu ri ohititie tiga kuigirira mundu mahitie mundu tekite ate tahititie koguo ri uhoro wa ka anake ni marahite ka matirahite ucio ni wira wa thirikari inyite andu ara marahitia na gutiri hindi ni turona ginya kamera openly ukona goons iri irahura andu na iri na thigari tugicoka ate mundu utuiguithie ate nurahuthira na njira ĩrĩa yagĩrĩire na turakiona na maitho maitu ndenda twike atiriri na ikyo ngena aria ndina nywe ukoretwo na borithi kuma 2007 ngurikana kuria twarutanirie naye kumona kuria kunene muno muthuru ndathia nginya wabici gwake ngamwa riu ni guthukire ndenda twaranirie unjire uko kuhana tugwikara atia na ndenda turoe horo maita meri one we ni president for example ni mutongoria wa bururi ni kwajia gwakio miaki ciana ni cianjia kumira bara maundu ni manjia guthuka yeah ndenda ru o advice wana corona thigari wana korwo uikarite handu places of influence ginya judiciary ni ronire makiumira jesi makiuga gutigikorwo ati kurahurwo rithathi gotini na mukangira mukanyita mundu anti-terrorism unit igoke kanyita mundu na nigucoka na yondeithie hariri ha kindu gigwitwo leadership and governance ujire atiriri o advice riu ni ndatua kwa kaidaka ndatua riu ni ruto ya ciana ni ciururunganire andu ni maumirire ona ni kurehirwo slogan andu ni matiga kuga must go andu ni ma realize ni kure katiba very early ni ma realize ni kure katiba na gutire katiba ya you must go ya thiri tiga either kuire kana uritae resign kana unyitwo ni kiundu fulani kugu ni masejia majia kujira atiriri one term ni majira we ni tukonana na hinde ya githurano ta advice between now na githurano ni ndita mutongoria wa bururi jagirirwo ni gwikate ni gacira kari ko jagirirwo ni kugera mutongoria mwega ri wina dhamiri njega na ina intention njega ya gutongoria andu ri kwaja tutikire na thina twinaguo itwambirie hau mundu wina accountability mundu ramenya uria areka gutiri tungikinya ati turakinya hau tondu uyu tiwe president wa mbere uko na mathina ma bururi kuri ona ma president mana kome na mathina maingi muno makiria ne no gwegerekana ta president Abraham Lincoln hingo ya civil war America ne gyatuka ona ne yatukanaga ituike South America mwena wa South na mwena wa North no president ucio ona uguo muroiga ginya nyumba kuingirwa ati ginya mikore kaingira tuguro igari ona ni ngurikana he cabinet minister umwe wake wetagwo Montgomery Blair ari postmaster general nyumba yake igigiro ni mikora makinywa njohi uguo igacinjo iranyuo abo makambia gwikira nguo cia mutimia kana nguo ciake makiinaga ku hiko ciothe kwage na umaramari na kwage na mauta macio ri mauta macio ni mekikaga kwa na borithi handu hau hakwe
Ndirakwira riu kwa minister bururi tundu ukiri na kwina bara ndukwe ni civil war thigari tikiri kwa ikirwa uhoro wa gwikate gwitire bururi ndugagike tugatukane. Ndirakwira uguo ni kuonania ati ti undu utari wa kawaida hingo ciothe kuri na mathina ni mekaga atia. No president ucio wao Abraham Lincoln ari mundu mugima mundu mugi uramenya ati objective yake nene muno kunyitithania bururi. Koguo akamenya atiri hingo ciothe na kira uginyerera radicals koguo mo mamura makamura ni tuhure andu aya ni tuurage andu aya ni tuingiria moki akuiga vana tutigwika ki tutigwika uguo twenda kunyitithania bururi nigetha bururi ukorwo uri kindu kimwe tukunyitithania aria mari radical aya mari conservative aya mari gatakati ni president wa andu othe na mundu ucio agithii uguo kinya bara igithira thiini wa bururi America agisave America akenina horo wa slavery na ginya kaida kauothe ona githi ginya githuru ginya second term to ne anyitithanie ki andu othe ko bara ici rimwe tungirora history tukuga titiri cia koroshi kutondu ni ucio ni undu wa kawaida uhoro-ini wa thi mutongoria angigwata na wisdom akwa atari mundu ina kioneki akwa ina mundu utari na ngoro yake o mundu kumenya ati vata waku ure munene muno ni kunyitithania andu aku na gutongoria andu na njira njega na kumathikiriria na kumenya mathina mao kwaraniria tondu hingo ciothe mutongoria ni kunyitithania andu ni view yakwa ire iho na ni ngwaria kuringana view yakwa na tikuga ati ndikiri mugi muno ni ati character ya mundu twi nake ti character ya guikara thi ati aranirie na andu ti character ya ukoe na mundu akumenya tenere kuthikiria mathina ma andu aya na vange maundu nigetha bare thire we ni kwihura guthuri guthi na mbere na ki tondu yo niyo character yake you see kuti hinde ugicenjia mundu na ni mundu muthuri na uguo niguo atuire uguo niguo ngoro yake hana ti mundu ukoro ena wendo wa gukora ati niranyitithania andu ti mundu tari na maheni tondu na riu guku guothe athii agituaga ati ni mundu mwega ni mundu arariria andu nirathire twe kuguothe professor igaga na kundu njira ithukite vata wake wari anyite giti arafu riu character yake ikiate the true character ikiate yumire ucio niguo thira ko ni ndirona hena ndirona mundu agicinjia ndona gaucokia kiuria kia njenga akuria kai gutiri mwehoko ona umwe no for kwaria ni uri ngiuga ni atiriri ndu hati vata ndu kava heane maoni makwa ni kindu kiria kinene muno ndirona ni atiriri wa mbere ithuira niguo nyambirie na kuga tutigetikire bara ithu enyewe twita andu tuli andu tandu tigetikire bara twita Kenya twita Kenya ithu kwaja andu a Mount Kenya tutigetikire utukati ni twatigithanio na nduriri ingi cia buru tondu tutingeigania ithu enyewe andu itu mari kundu guothe na turenda Kenya emu tutirenda Kenya ya Mount Kenya Kenya ya Muikamba Kenya ya Mujeru Kenya ya Mukari tutirenda uguo turenda Kenya emwe ni turege piu tondu uria andu ateti marenda ri matongoriti ni muteti number 1 ri marenda gututigithania na andu kuonanio ati bara ni ithu agiko turahurana ithu enyewe wake na system yo no yahuthairwo nginya ni muthungu otene yakenda kugayukania ruriri rwitu ni turege ithu tukorwo tugitikira kuga ati tukuruta wira na nduriri ciothe ona twarumu ona tweka ati tukorwo twiki turi kindu kimu tutigetikire oro wa gutigithikanio tondu kindu kimwe kira githukagia bururi witu no atongoria kwambiria kuingirio kavira yani getha kugayania andu tutingeigania na andu aria twaikaria twina arata ni kwa ni ona dikitie mugikuyu koguo no maka tuikare turi kindu kimwe tutigetikire kugayukanio ucio ni undu wa mbere wa kere mundu ona giturahagira bara ni turege tutigetikire kuingiria horo ucio wake wa bara no ti kuga ati tutikathi na mbere na guteta ako thirikari ni ahite ni thii na mbere na gwika atia kwiro ni ahitia ciana tutikicigerie gwika demonstration andu ici ciana citu itihana-ine na ithui ni mekuingira demonstration na tukiota kumagia no tukorwo hingo ciothe tukiuga uhoro wake wa thayu no undu uria wi vata muno ni ati andu ni meharie na kura ciao ucio ni undu wa vata muno na mathurane na njira iria yagiriire tutigatuikaga ati wira witu ni mundu athii atuika haria na ingira giti-ini ninge tugathurana uru tugacoka tukambia ninge guteta ki miaka ingi 5 tondu ithuothe nithu twakorwo tugika atia ukona professor mwega ta uyu ni arakuhendetwo na njira iria yagiriire ukamurega tikuga ati niramutetera tondu ndiki ciaca ciakwa uri kihana no ni ngerekano ndiraheana ugatiga mundu mwega ugathi ugathura mundu ki muru andu ni mathurane na njira njega no makiria tukorwo tukimenya ati responsibility ya gukorwo ati kwina thayu thini wa bururi ni responsibility ya mundu uria waheirwo ruhiu ruu na uria waheirwo bibilia no responsibility ya heirwo ti ya kuraga andu
tondu rithathi ici iragurwo na mbeca na magoti maitu bunduki ici iragurwo na kiria na magoti maitu muthigari icio ararihwo na ki na mbeca citu wira wake ni ku protect andu tikuraga andu no akiri ni junje ngarenda tugere hari gatiba na ruhio ruhio ruheagwo munene ri rukorwo rwa guthinja ndova rekeo kia sokie keke asokie kiu na professor ututware kindu gigwitwo leadership and governance mundu agiro ni gwika riu tondu ariri tota uko by the way, let me tell you tota ukoro tuikarite thi na viu magoro-ini yake ndoyo uri gwika na tukori gitu ni mundu turaringiriria ati ui niwekiona na ngoro-ini yake urenda rute wira wa kirai ndimutare na ndakutare amenyerete gutara na ngari hu ureka atiriri ni bururi urahonokia riu nani no ukiandikwo ni nguni yake ni supermarket yako ra ukiandikwo mabuku gukauga gwa atiriri ati na professor na wakiri macaria andu acio ni monirie muthuri uyu kindu gigwitwo riri njira ya mutharaba kanona amete ni mu makimuri hetukirai hamu njira tugucira tucire ningakira angenjeta no wega mathori kumutumira kaini voice lakini tuikirie aratu sema market yako muthenya marigiti Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Matu town mwaragia nere twafika na riu twina mugunda mweru uretwo Green Gardens no ndagika ithano tu kuma Matu town na wareha cash ni 280 ma 80 wareha na installment ni 330 ma 30 uraigera deposit ya 50 balance ukareha na mwaka wira witu munene ni gukuruta kombori-ini na warikia kuriha mugunda na ithui tugakunengera title mugunda wi hakuhe muno na tauni na turaheana mwaka umwe kuriha hatari interest koguo we woragia broti ya thogora wa muhuko waku kanya niko gaka tucerere Kasarani nyumba-ini ya Max Plaza 0798 555 444 Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Januari amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax. Tiki taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. Let the day perish wherein I was born. Every story is different. Some stories you find in the headlines, some come from the heart, but every story is worth hearing. Viusasa brings you Murder at Got Alila. We unwrap the mystery behind Robert Ouko's death. In Jane and Solomon, the self-confessed witness gives his account of the story. My husband was not murdered on that sick. From the truth-seeking investigative stories to the raw human stories that often go unheard, Viusasa is your home for documentaries.
uge waku oyo nĩ uge waku o muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tugatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria ũrĩmi rĩrĩa twatua macani maingĩ tũkerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa ũteti mwathanĩre wa kaunti naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka mbeũ njĩthĩ makeitũrũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata nĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya horo wa ũrĩmi uge waku nĩguo uge witũ amu ota gĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiumanagwo na nĩtũkwenda inyuĩ andũ Inoro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu Inoro TV titagũkũ kumagwo kĩbũrĩ gĩikĩria gĩtigagwo kĩna kĩnyitĩte thinga mũno ndero zones cia Nairobi nĩ 12 o zone ĩna nduka 3,000 o nduka ĩrarutaga ciringi 1,000 kitutare rĩrĩ zone ĩna zone ĩna 12 within Nairobi. Kogo ni ngiri 3 times o zone times 12. Ni ngiri 36. Times marehaga ngiri ĩmwe. O nduka nĩ ciringi ngiri ĩmwe. Ucio ni milioni 36. Angĩkorwo acio nĩ mekũhota kũraise milioni 36 kwĩirigĩra o enyewe. Kwĩirigĩra o enyewe. Na haha nĩho rĩu ona kĩra ũratũma wĩigue ngĩhoya mataro kuma kũrĩ athuri aya. Nyingĩre supermarket yaku ya knowledge tondũ no igua mbeca iria ciauma hau andũ aya mangĩkanokĩra mũthenya rũcinĩ rũu rwa mweri 10 mauge twathiĩ gũikia kura na tũtikũinũka nĩtũgũikara kũu agathiĩ atĩa ũririkane ĩno nĩ Nairobi na nĩ Nairobi ĩno zone ya kĩrĩa nduthiĩte gwitũ Kiambu nduthiĩte kũrĩa kũngĩ o andũ mena kwao mauge tũtikainũka haha atĩa ndenda rĩu twarĩrie mũthuri ũyũ katwambe tumenye atĩrĩrĩ ũkĩaria ũhoro wa conflict na conflict resolution twĩtĩkĩre Kenya twĩ ina conflict rĩu tũrenda kũ resolve conflict ĩrĩkũ ĩno na options iria twĩ nacio mbere nĩgetha uheane prescriptions cia ũrĩa mũgwĩka nĩgetha mũnine conflict twambaga tũkarora kĩndũ gĩtagwo root causes kĩambĩrĩria itata rĩa mbere rĩa mbura ĩno rĩambĩrĩria gũkũgwĩra rĩ rĩa kerĩ rĩa kũringĩra ũgathiĩ ũguo nginya rĩa gatatũ nginya harĩa ũkinyĩte hĩndĩ no mbura ya thandana ya kurĩra nginya Waihũga Ruto riot ciambĩrĩria 23 January to nĩguo ciambĩrĩirie ũguo mũthenya ndaũririkana mũno 23rd of January nĩguo ciambĩrĩirie nĩgetha icoke rĩu cicoke rĩngĩ iria cikũnyitana citũ na cia marema kũrĩa South Africa kũrĩa Senegal na kũrĩa North Africa tũkũririkana all Africa mũthenya ũmwe yarĩ na riots ithuĩ kwanza itũ nĩyo yarĩ nditũ mũno responses root causes nĩ yario nĩ wakiri haha tũtigacoke nĩ ũndũ wa mathaa root causes nĩ tũciũĩ nĩ ũhoro wa kũigua tũtirathwo ũrĩa twagĩrĩirwo gwathwo policy iria irio cia magoti tutiracienda kana thirikari ĩna ũma kana ndĩna ũma ĩrathana tondũ raia nĩ ireka atĩa nĩ iretĩkĩra ũguo gũthikĩrĩria nĩ igai harĩ thirikari gũtirĩ igai inene rĩa thirikari ta gũthikĩrĩria raia ĩrĩa ĩrekweka atĩa ya gũthurire ona ĩngĩkwĩra ũthiĩ na mũtwe please ĩka exercise ũthiĩ na mũtwe tondũ no magũthurire no makorwo matirĩ na ũgĩ ũrĩa wĩnaguo we nĩwe mũgĩ no ũgĩ waku ndũngĩmakĩra tondu ngombo ndikiraga mumiathi ngombo yaku wewe ngombo ya muraia uguo muthikiririe na gutire option yengi wi nayo tiga guthikiriria raia responses ya thirikari yaririku mbere ikiambiria kindu gitagwo cooptation ikinyita opposition magituika ni maikarathi ni maririria ni mathoreka nyamu yetagwo nandiko yambiria guthii uguo Kalonzo Musyoka na aria angi hindi yo mambiria kwaria mundu gwitwo icongwa wa gwaku maikarathi maria moka na iratathi riu ria nandiko tenero megwika atia iratathi ya nandiko ritari ya implement uri anake matuika restive na matuika impatient anake na iritu
twagĩa na Gen Z kuma June last year. Response ya thirikari yarĩ ĩrĩkũ? Yarĩ kwaranĩria na Gen Zs. Nĩguo mũnene athire Twitter space kũmarĩria na akĩmahe promises ũrĩa gwathana, no the njũkĩ igĩcoka mwatũ. Twagĩa na a period of peace nginya Ojwang oragwo. Before ya Ojwang gũtirĩ na thĩna tũrarĩ naguo toyũ. Andũ nĩ mara demonstrate nĩ ũndũ wa abductions. No icio nĩ tũkwaria ũhoro wacio. No thirikari yoire ikinya rĩega mũno hĩndĩ ĩyo ĩkĩambĩrĩria kwaria na raia nĩgetha mateta. Na president agĩthiĩ akĩheana promises. Mbere nĩ ngũnyihia cabinet yakwa, kerĩ nĩ ngũnyihia atari akwa, gatatũ akĩheana maũndũ marĩa mothe gwĩka nĩ mataragĩrio mũno in the media. Thĩna wambĩrĩria ambĩrĩria kũrenegate kana maũndũ macio nĩ raia gwĩka opposite. Waigĩte ũkorwo na cabinet nini wa mĩdambu nĩ ũndũ wa broad government. Waugĩte nĩ ũgwetha thayũ na andũ na mĩaranĩrio, wambĩrĩria gũtitimũra Gachagua. Thirikari ĩyo nyene yaku wambĩrĩria kũrũa nayo. Rĩu maũndũ macio mothe twathiĩ kĩrĩa strategy ĩrĩa ngĩmoya, the worst of all nĩ atĩ nĩ nyamũ ĩtagwo in political science tũmĩtaga decapitation. Decapitation nĩ ũrĩa mũndũ anyitaga nyenje ũkarenga kĩongo, ũkamenya nyenje ĩyo nĩ ĩngĩtũra ĩthiaga nĩ wathiri tondũ wamĩrengire kĩongo. Ĩyo nĩ ĩtagwo decapitation, na nĩyo Mũngeretha atũire ahũthagĩra. Ũkanyita harĩ thuku warenga kĩongo, ũkanyita Kenyatta ũkamũikia kũu, ũkanyita ũrĩa ũngĩ, ĩtagwo decapitation of leadership, meaning making people's will dysfunctional nĩgetha matikanakohote. Wambĩrĩria disappearances cia ciana, abductions, killing ya leadership ya ciana. Rĩu nayo nĩ strategy ĩngĩ handũ ha kũrehe thayũ yatũma kũgĩe na marakara mathi maingĩrĩte. Yo ya andũ ta Mũturi, yo ya andũ ta Gachagua na arĩa angĩ yamahe mathagu magwĩka atĩa makũrũa na thirikari, tondũ thirikari nĩ ĩhĩtirie. Rĩu ũmũthĩ tũroiga ũhoro wa Boniface Mwangi na arĩa angĩ magathi kũ Friday. Na by the way tũrerwo andũ nĩ meharĩirie gũcina borithi ya Kangĩmanga na ya Kahunya Kahũra, icio ciothe. Andũ a Mũrang'a mũtigeke ũguo tondũ ti wega. Please don't do that. Mũtigeke ũguo na hanini. Rĩu disappearance no igwa nĩ hau. Disappearance ciarehe mathĩna macio kana abduction ciarehe mathĩna marĩa ciarehe rĩ. Rĩu twaingĩra ikinya rĩngĩ rĩa thirikari response to public, na tondũ capacity yao nĩ iratuĩka overwhelmed, resources yao nĩ iratuĩka slim, na andũ nao nĩ matuĩkire determined tondũ warora ũrĩa andũ moimĩra 25th of June. Korwo andũ acio mothe momokire State House, that was game shot. Nĩ twarokete studio ya tũkũhota gũka tũkera na kĩacio, please don't do that. Tondũ twaingĩra irima rĩu tũtikoima. Reke Ruto nĩ aheirwo mĩtĩ nĩ kura nĩ andũ justifiably, na agĩthurwo for 5 years, na agĩswear for 5 years, reke arĩkie mĩaka yake igana 5. So nĩ twakĩmathaithina tũgũthiĩ na mbere gũthaithana, please don't do that. Tũkĩaria ũhoro wa solution. Mũndũ Mũkenya ndũgetĩkĩre kweheria Ruto before the 10th of January. Wĩna mĩeri 3 hau ya gwĩka ũrĩa ũkwenda, no ũngĩenda gũthiĩ civil war na riot, katiba nĩ twa provided for that. Between one president and the other twaheanĩte mĩeri igana 3 nĩgetha ngoma, tondũ bũrũri nĩ ũingĩraga madness. Hĩndĩ ĩyo no ũrĩa mũngĩenda gwĩka nĩ ũhoro wanyu, tondũ mũico-inĩ mĩeri 3 ĩgĩthira nĩ tũkagĩa na mũtongoria na twakorwo within our constitution o ũrĩa andũ mageciria andũ a Kenya. No before that ũngĩka ũndũ makĩria tofauti ũguo, bũrũri ũyũ harĩa ũgathiĩ tũtikahota kũũruta. Ũguo tũkirĩrĩrie mũigua na mahira thiĩ na mbere kuga one term, that is justifiable tondũ within the constitution ko pronounce kana Ruto nĩ egũthiĩ kana ndegũthiĩ. But please ndũgetĩkĩre kũhiũkĩrwo uge atĩ nĩ ũgũthiĩ State House weherie Ruto, not because it is not the right thing to do, tondũ nĩ gũtema mũtĩ ũrĩa ũikarĩire mũico. Twaima goons, rĩu nĩ twaingĩra ikinya rĩa goons, na goons icio karĩ nĩ ngwĩraga wakiri njerũ haha tũgĩthomithia kĩrathi tũmĩtaga weaponization of violence. Weaponization nĩ gũtua violence njũgũma ya kũhũra andũ nayo, ũkanyita kĩboko kĩrĩa ngũmũhũra inyuĩ andũ a Mount Kenya, ngũmũrehere mbara mũrũe gatagatĩ kanyu
ituike ni sefafo ya mugikuyu tondu gunchi irareho ni ogikuyu gikarutwo na ikuru gigoka kikuyu gikarutwo kikuyu gatworo Murang'a gikarutwo Nyeri gikareho Nyandarua to no gikuyu kiria kianyu mekirirwo ngari makarweku Nyandarua riu gwatuika ithuĩ gĩkũtwo ina civil war andũ a Mount Kenya marege tutigetikire gubucwo kuria twari hindi ya mau tondu mbara no ti ya mau ndirakinya hau ndikinyite yake ya mau tutikerege gucokio hau turwe ithuĩ gatagati gaitu uguo tukumithie weaponization of violence o ri uramirehe kana njeguti cia munene kana njeguti cia county government kana county cia naku turege uhoro wa violence gutuika njuguma ya kuhura biashara citu ya kuhura andu aitu ya kuhura micii mitu ya guthukia mabarabara ndiri tudangioka wira turegane na uhoro wa gutuo violence gutuika ki njuguma uguo muico-ini tukirikia Mheshimiwa Ruto advice tondu ni ugituikire gun no joirie barabara na wakijira njuge no ule muthuri ahoyagira tondu muthuri uria Ruto erwo nditukumurangira for his term ethire that we do na tutikukona guoya no tuwe turarangira ki katiba tondu guo twamiakire ha ihana gutikagire kamuhu ati gutigakorwo na githurano 2027 the moment that message is sent dutuka accuse thirikari for sabotaging democracy in this country turekeria hau ndona wambui tukirikia he kiuria ndiritu gukuritie uhoro wa ruhiu rwiho ukirikiria ruhiu ru ni rwa ruhiu ru ti rwa kunyamaria andu ati gutuika ati ruraruhuthira kuraga ciana kuraga andu kana no ti ruhiu ru rugite ni ku protect katiba. So you have the constitution, you have and the constitution and the sword. Sword is to protect that constitution. Origire ukoro ati wira waku ni gwika ati ku protect katiba yo. Royuru uhuthire ku protect lives and property. Ukoro ati we mwenene wa andu not against them. Tondu riu hingo ciothe andu aingi atongoria manyitaga utongoria mageciria ati riu ri we ni uri iguru ria katiba ni uri iguru ria andu we ni uri iguru ria watho no ni uhuthire katiba yo uhuthire royuru utigire ati maisha ma andu uchumi wa andu githomo gia ciana mathibitari andu ni marona dawa barabara ni rathondekwo ni ratongoria na njira njega ukihuthagira katiba yo na ruyuru ndekire na kuga ati ndetikania na professor tutigetikire bara mundu ucio ri kuti mundu ina batana ati atige giti giake ni arike tamu iyo yake tondu ndui ni agithurirwo na mundu anakihitithio ni agituika ki president na ndui gitanda kiu no andu magikire ate mari ngwicio ni andu kiarite ria mbere ni gundu ikire gitanda kiu andu mekire makiara ri ni meke ate ni makomere no tutigetikire bara twiharire na miti itu na tuthurane na njira njega no tutigetikire ati mahitie meko ni thirikari tugakira no moka tuthi na mbere na gwika ati na kwaria no moka twarie turi guku turi Twitter-ini kuria guothe turi arakaru ithuothe ti mundu mukenu ucio ni uhoro wama asante ndero turekeria hau jamba ya wira mogeje muno ni Mary Sungura aratwira all the way kuma Las Vegas kuria kuria LA na akauga no tuthiete wega na andu angeigi ndona haho jamba tukirekereria no agethio ni Betty Mwaura. Oh, thank you Betty. Turagira nyawa mothe tuma na Professor Peter Kagwanja, agent professor University ya Nairobi tochoka na tene ya gete ya kuria Murang'a kuria Murang'a kiritara rugama kia women rep shigishio dono tubana wakiri masharia jeru we no ngora rugama gete ogothe ndoi uti mundu ugirite kurugama kahinda tondu utigite vacant ri muthenya uria gwatangatho ndiona no ngirugama ingienda no nduke mwana mundu wa kawaida kana ndugama ingienda tukaria macio kahinda karia gakinya. Asante sana thegio kinyagia muthenya wa rucio kwa wendi wa Ngai njeka tuthi na bekwira andu ni wega ku observe thayo na thayo otoria ukoragwo kiuga wari tu kurana kama thainya nyana thita iraje gari na hota guyuka kumenya nginya thita tuko tukiario maundu ma bururi IFSO inya kama kamera 29 IFSO inya mwana 29 gatika gai kwaragia miario miuru aragia o miario iria miega ya guthondeka na guteithiriria nigetha andu aria mekuigua mukiaria bakabunika. Asante ni ngatho nyingi muno ithue twaragia cia thayo na nie gutiri handu ukangora ngiaria kindu kingi tiga thayo ma na tuige thayo haria turi tutigetikire kuhuthika ni andu ni undu wa maundu mao
tutigetikire kuhuthika utuika ati o ithui no ithui turahura mundu uraria ruthiomi ruru rwitu uririkane riria muruthi ukamenya kwandika niguo tukamenya uma wa no uhotaga kana ni muruthi kana ni mugweni utidie thayo mugirore magokumia nake Jehova Ngai amurathime.